Umuthi kwina nduma nene tondu Saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itone muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe na ma uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira
Hallelujah. Nitokone na hiya ona nitoko mararia we muthingu Jehova na we munene ona we muiguatha ona we kihoti Ngai nere nĩ ithaa rĩngĩ warĩkia gũtũkinyia thĩinĩ wa metha ya kĩroho Baba o ĩrĩa tũtungatagĩrwo nĩ ndungata yaku arĩ we Pastor Monica Jehova tũkauga nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩwe nĩũharĩrĩirie ona arĩa ũkũgaĩra ithaa-inĩ rĩrĩa mĩaraho mĩega nĩtwanyiha mbere yaku tũkiuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku manene nĩ wega nĩ tondũ nĩũkoretwo na ithuĩ o rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara Mwathani nĩtuonete guoko gwaku Ngai nĩtuonete tha ciaku Mwathani nĩtuonete riri waku Ngai nĩtuonete ũhoti waku Baba ona nĩtuonete wega waku tũrĩ na ũndũ wa kuuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ Baba witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru Ngai nĩũkorirwo ũkĩarĩria andũ aku Baba matuĩke arangĩri ega arĩa marĩroraga itũũra gũtikagĩe thĩna itũũra rĩagĩa thĩna onowo ũrĩtuĩka wa kũũria onowo marĩtuĩka gũcokerwo nĩ thĩna Ngai tũteithie tũtuĩke arangĩri ega Ngai tũteithie tũtuĩke arori ega Baba akũrora wĩra ũyũ twĩhokeire akũrora wĩra ũnengereirie okorwo Baba nĩ-inĩ matuĩke arangĩri ega okorwo nĩ intercessor matuĩke arangĩri ega okorwo Baba nĩ anabii ona evangelist matuĩke arangĩri ega makĩrangĩra wĩra ũyũ Ngai marĩ mĩciĩ-inĩ kwao ndamara gũtuĩka arangĩri ega Baba marangĩra nginya mawĩra mao marangĩra mĩtũrĩre yao kĩrĩa gĩothe wĩkĩte thĩinĩ wa Baba reke matuĩke arangĩri ao to kwĩananga to gwĩthũkangia reke matuĩke arangĩri ega makĩrangĩra mĩtũrĩre ona yao Baba mona nĩ marathiĩ kũndũ gũtarĩ kwega nĩ tondũ nĩo matuĩte arangĩri magekania Baba na magate kũingĩra njĩra-inĩ citarĩ njega ona ciama-inĩ citarĩ njega Ngai mahotithie tũrĩa twĩrire rũcinĩ atĩ tũtuĩke arangĩri ega Ngai twahoya kũhotithio nĩwe Ngai twahoya gũteithio nĩwe Baba kũrangĩrwo na moko maitũ matikoe kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩega matikanyite indo citarĩ citũ Baba ona magũrũ ma maitũ tũmarangĩre matikaingĩre kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩĩa Baba nĩ twakwambararia ona nĩ twakũgoca nĩ wega Baba ningĩ nĩ tabarĩra-inĩ ĩno Baba twaingĩra ya metha ya kĩroho nĩ tũyũ tũbangĩire mega nĩwe ũratwĩciria mega nĩwe ũihũraga Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru Ngai ithe Ngai mũriũ wa mũtheru inyuĩ nĩ inyuĩ mũgayaga inyuĩ nĩ inyuĩ mugaga ũrĩa ũgũthiĩ igũrũ nĩrĩo rĩathanaga Ngai ũrĩa gũgwĩkĩka Baba mauga nĩ gũthaithana mauga nĩ kũgoca mauga nĩ gũkũabudu gũtirĩ na ũndũ ithuĩ tũregaga gũtirĩ na ũndũ tũkararagia Baba nĩ ũrĩa wathana nĩ ũrĩa wauga twahoya Ngai athana mwĩ hamwe na araika ũrĩa mũkwenda twĩke nĩguo tũgwĩka Ngai ũrĩa mũkwenda tuge Ngai ithe Ngai mũriũ wa mũtheru ũguo nĩguo tũkuga Baba ũrĩa igũrũ rĩkwenda kanitha wa Thiofila Gĩthũrai 44 ũtuĩke wa gwĩka mathaa-inĩ maya ũguo nĩguo tũgwĩka Ngai ithuĩ tũtiũgĩbangĩra ona tũtiũĩ kuga ona tũtiũĩ kwĩcirĩria we nĩwe ugaga wĩkanwo gaitũ we nĩwe twĩciragĩria we nĩwe waragia mũgambo waku Ngai nĩguo tũraga warĩtie thĩinĩ wa gĩthima gĩa Thiofila nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakũneneria Baba tũkĩmenya nĩ ũtũharĩrĩirie mega mũrĩ hamwe na araika nĩ mũtũharĩrĩirie mega na ithuĩ nĩ twetereire Baba tũrĩ hamwe na andũ online arĩa maratwĩrwo TV ya Thiofila maratwĩrwo me mabũrũri-inĩ matiganĩte maratwĩrwo me thĩinĩ wa bũrũri ona me nja ya bũrũri Ngai nĩ twetereire Ngai ithe Ngai mũriũ wa mũtheru nĩ twetereire tũnyihĩte mũno makĩria twĩ mbere yaku Ngai tũgĩkũhoya tũhotithie gũkũigua tũhotithie gũgathĩkĩra tũhotithie kũgerera njĩra iria ũrenda tũgerere ũrĩa watwĩra tũhotithie gwathĩka nĩ twarega kũigua na kwaga gwathĩka nĩ twarega kũigua kiugo gĩaku Ngai
na kwaga gwicokerera uratwira twagucokerera nawe ni uthi tucokagirira Ngai twacokerera njira ciaku Ngai nawe ni uthi tucokagirira twakuhoya ni uthi tuiguaga twagwetha Baba ni turi kuonaga Jehova ni twakuhoya Jehova ni twaguthaitha uria ugutwira ni tugwika ni tukwirireirie Baba ni tukunete ngoro ici Baba na nigetha tukagutongoria nigetha tukaguciarĩria mundu gwe muinyana-inĩ rauga atĩrĩrĩ oya ngoro nigetha ũmĩthondeke oya ngoro nigetha ũmĩake na nĩ ndĩrirĩirie Baba thonya thĩinĩ wa ngoro ĩno Ngai tuĩka wa kũmĩthondeka tuĩka wa kũmĩehenja tuĩka wa kwaria nayo uria wĩrirĩirie kuguo Ngai aria na ithuĩ Mwathani nĩ twĩrirĩirie Baba gũthondekwo nĩwe nĩ twĩrirĩirie Ngai gũtongorio nĩwe mũrĩithi mwega ũtanogaga tiga ũrarĩ mwena witũ tũngĩrĩ kũ tũngĩrĩa gũthira ĩndĩ wĩihũirwo nĩ tha wĩihũirwo nĩ wendo kuma kĩambĩrĩria Baba nĩ tũkuonete Ngai nĩ tũkuonete ona thĩinĩ wa kanitha wa Thiofira nĩ tũkuonete Baba ũkĩruta andũ ng'ongo na ng'ongo ũkĩmarehe Baba mokamenyerete nĩ tũkuonete ũkĩmanyotora nĩ tũkuonete ũkĩmahũnia ona ũkĩmahe kũiganĩra nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia ona nĩ Baba witũ nĩ tondũ kũgerera TV ya Thiofira andũ aku nĩ makinyĩirwo nĩ kiugo gĩaku Ngai na makaigua gĩkĩ gĩkĩmarathima nĩ twagũtĩĩa ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩra ndungata ciaku Ngai Baba nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra ndungata ciaku Ngai andũ me mabũrũri matiganĩte ũkoretwo ũkĩmarathima Baba kũgerera ndungata ciaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndakwambararia Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe waragia wĩ thĩinĩ wao Ngai we nĩwe ugaga wĩ thĩinĩ wao Baba na nĩkĩo tũrakũhona mahinda maya Baba tũkĩmenya we nĩwe mũhonania Ngai we nĩwe mũhonania Ngai hutia ndungata yaku Jehova Ngai arĩ we Bishop Gĩthire Baba mũhonie Mwathani twaregana na ndwari ici Baba twaregana na maũru ma ngoma twaregana na mathĩnĩka maya Baba twaregana na kwehenjwo mwĩrĩ nĩ Saitani thĩinĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ wa mũtheru kũgerera mĩtũndũra ũrĩa ũthanathiri na tisa twari ũhonio Baba igũrũ rĩa Bishop witũ Baba hutia mahĩndĩ maya hutia nyama ici Baba hutia thakame ĩno Baba nĩ twaregana na ndwari nĩ twaregana na ũru nĩ twaregana na mĩbango yothe ya ngoma ĩrĩa bangĩte igũrũ rĩa Bishop tũkĩaria hinya tũkĩaria kuona tũkĩaria ũhonio waku Ngai nĩ ũhutagia Baba gwaku nĩ kũrĩ cindano Baba gwaku nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩothe ndagĩtarĩ marabatara we nĩwe ũkoragwo nakĩo Ngai nĩ twakĩhoya Baba ũhutie our Bishop harĩa arĩ Ngai twarekererie ũhonio Baba twarekererie ihutio rĩaku Ngai mũhutie Baba ciĩga ici ciothe Ngai ciramũtura twarekererie ũhonio waku thĩinĩ wa Ngai ithe Ngai mũrĩũ wa mũtheru nĩ wega Ngai nĩ ndungata ciaku Baba ciarĩrĩrie Mwathani cigĩtungata ũtungata ũyũ waku Ngai marĩrĩrie mahotanĩre nĩ tũramenya Judasi matirakena Tobia na Sanibalati matirakena Goliathi matirakena maratũra methanaga nao tukũ na mũthenya Herode arĩ ho akenda kũnina kana gaka Baba akenda kwagagia kana gaka akenda kũnina ũtungata ũyũ akenda kũigua Baba matekwario na matekuga tũgakĩhoya Baba mahithe Ngai harĩa matangĩkinyĩrĩka mahithe mathagu-inĩ maku mahithe njegeke-inĩ yaku mahithe Ngai mairigĩre na rũirigo rwaku Ngai rũirigo rwa thakame ya Yesu Kristo rũirigo rwa Roho Mũtheru nĩruo twamairigĩra naruo Jesu mũkũri we ũkũranaga we ũhonanagia we wĩkaga Ngai nĩ twagũthaitha rũirigo rwa Jerusalemu rũroirigĩra ndungata ici Baba rũromamenyerera rũromarĩrĩria rũirigo rwaku rũrarĩ rũnene rũrairigĩire Jerusalemu naruo rũrarĩ rũraihu rũtũngũ mairigĩre Ngai harĩa matarĩkinyĩrĩka nĩ mahiga marĩa maraikio Ngai nĩ matimũ marĩa maranyugutwo harĩa matarĩkinyĩrĩka Baba matimũ makĩnyugutwo Baba matikamakinyĩre matimũ marĩa maranyugutwo nĩ Goliathi matikamakinyĩre mairigĩre Baba na rũirigo rwaku Jehova Ngai nĩ twamairigĩra me harĩa hothe marĩ
tukiuga we hinya na we hoti baba hamwe na awale baleri Ngai twahoya mairigira uromagitira uromamenyerera twamamurire na ngoi ciothe twamamurire na mibango yothe ya ngoma iria ĩbangĩtwo hwainĩ wa ũmũthĩ iria ĩbangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ twauga ndĩrĩ noti ona ndĩrĩ na hinya ũratwĩra kĩrĩa gĩothe tũkoha nawe nĩ ũkoha Ngai ũkahinga mĩrango yothe caitani ahingũrĩte na nĩgetha manyarire njĩra ciothe aragera tũgacihinga tũkauga ndekũmona rĩngĩ rĩu twarekereria mwaki wa Jesu Kristo twarekereria itu rĩa Roho Mũtheru twarekereria thakame ya Jesu Kristo na araika Ngai matuĩke kũmarangĩra na matuĩke kũmamenyerera Ngai magitĩre no mamenyerere no meke wega me hamwe na mũciĩ wao Ngai twahoya magitĩra hamwe na ũtungata ũyũ baba ũgitĩre baba nĩ tũramenya matirakena hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai ũtungata ũrathiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa ũrohora andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩria andũ aingĩ kũma ũkĩmahũthĩra Ngai twahoya Mwathani hĩndĩ ĩrĩa kũmatungatĩra na njĩra ĩrĩa nene Ngai hĩndĩ ĩrĩa kũmarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kũmacerera baba ndũkamatige baba ikara ũkĩmaceragĩra ithaa gwa ithaa ihinda gwa ihinda ũrĩa ũraceragĩra mũndũ wĩtũ Enoko ikara ũkĩmaceragĩra ũkĩamaragĩria maũndũ manene maũndũ motũgĩ ciothe nĩ merirĩirie kwarĩrĩria ũthingu na ũtheru nĩ merirĩirie kwarĩrĩria kiugo gĩaku Ngai twakĩhoya Ngai ithe Ngai mũriũ Roho Mũtheru twagũthaitha hamwe na araika marĩrĩrie magitĩre Ngai nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia twĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na tũrĩ metha-inĩ ya kĩroho twanyiha mbere yaku Ngai ngĩona ndungata yaku Ngai baba ĩno ĩrathiĩ kũrũgama arũe Pastor Monica twamwĩtĩria hinya Ngai twamwĩtĩria gũtorio ũndũra matimo mothe baba maiga mothe maranyutwo matirĩ mũkinyĩra Ngai thĩinĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ Roho Mũtheru rurumũra wĩra waku Ngai Habakuku arakũhoire arakwĩra rurumũra wĩra waku thĩinĩ wake ndakũhoya baba rurumũra macini cia kiugo gĩaku Ngai rurumũra macini cia ũtungata rurumũra macini ciaku Ngai iria ci thĩinĩ wake baba muongerere Jehova Ngai kũrĩa atingĩirwo maguta maku baba mũiyũrĩrie namo Ngai akĩrũgama kwarĩria ciana ciaku Ngai ndamwĩtĩria ũhaka mwerũ Ngai mwarĩrie na njĩra nene baba we nĩwe ũtũthagĩra Ngai mũthĩre ũrĩa werirĩirie nĩ twaregana na ihĩngĩca ciothe nĩ twaregana na confusion ciothe nĩ twaregana na gũkaũkĩrwo nĩ twaregana confusion ya ibara ciothe cirekereirwo mũcukani tũgacikiria tũgaciga thĩ wa magũrũ maitũ tũgacikinyangĩrĩria tũkauga kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩgũthiĩ kũraya nĩ gĩgũ-spread thĩ ng'ima harĩa werirĩirie gũgĩkinye Ngai nĩ gĩgũkinya nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia ũgĩthiĩ kũmũhũthĩra ithaa rĩrĩ Ngai tũkamũhitha thakame Jesu Kristo na itu rĩa Roho Mũtheru mwarĩrie Ngai no muonekanĩre nĩ wega nĩ eroreria itũ harĩa hothe marĩ magĩtwĩra ũrĩa kũgerera TV ya Thiofira ona tũkamahitha thakame Jesu Kristo tũkahoya Ngai ũrĩa wothe ũkwamĩte mũkwamũre ũrĩa wothe ũragũbatara arokuona harĩa wothe mũndũ arĩ baba ainyĩrĩrĩkĩte akiuga Ngai ndeithia mũteithũre kuma mathĩna-inĩ mũteithũre kuma maũru-inĩ nĩ kũrĩ andũ mena ihoru nĩ kũrĩ andũ baba witũ mena maũndũ matiganĩte marĩrĩrie mahe hinya harĩa hothe maratwĩrorera tũkarekereria wega waku tũkarekereria tha ciaku na araika aku magĩe na kũmagitĩra na kũmamenyerera nĩ wega nene maratũra me Facebook me YouTube baba tũkametĩria hinya mwerũ onao magĩthiĩ na mbere na ihoya rĩrĩa fasting baba harĩa hothe maratwĩrora me fasting arĩa tũnyitanĩire nao baba ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa metha ya kĩroho Ngai ũgĩtũririkana maririkane ũkĩririkana ndungata ciaku Ngai cia Thiofira arĩwe Bishop John Gĩthiri na Reverend Lecho na Pastor Monica baba maririkane me harĩa marĩ ũkĩririkana ndungata cia Ngai onao maririkane magitĩre matikagendererwo nĩ ũrĩa mũũru baba magitĩre baba kĩrĩa gĩothe mabatara aya matũraga Ngai maikarĩte marorete ona wĩra ũyũ waku Ngai makĩenda wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere makĩenda wĩra ũyũ ũrũgame makĩenda wĩra ũyũ ũgacĩre baba nao marogacĩra ũromarathima ũromonekanĩra nĩ wega nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa atumia a Gĩthũrai 44 twamaiga moko-inĩ maku Ngai tũkametĩria hinya mwerũ wa gũtũũria mbara ciothe cia Saitani na maũru mothe
na magongona mothe ma nduma twamahoera hotani twamahoera gutoria ni wega Ngai ona ni thiko-ini ino itu ya ĩrĩa tukinyĩte 25 days twamiga moko-ini maku Ngai tuhotithie gukumathia tuhotithie gwetha tuhotithie gukuhoya ni tondu wi Ngai kĩhoti na wi Ngai mũigua-tha ni wega Ngai Ithe Ngai Mũriũ Roho Mũtheru ni twagutia ni twakwambararia tukirianira twi metha-ini ya kiroho tukambararia igongona rĩrĩa kurutwo Baba moko-ini maku riamũkĩre Ngai riamũkĩre Jehova riamũkĩre Baba riretikirika Baba rikirekererio ni ndungata yaku Ngai tukanyiha tukahoya guthambio niwe tukahoya gwitikirika tukahoya gutherio meciria niwe tukahoya kwaura mĩrigo yothe mĩritũ ĩngĩgiria Baba ututungatire ĩngĩgiria twaririe hwaini-inĩ wothe twaure yothe Baba twahoya kuona we twahoya kuigua we twahoya gutungatirwo niwe ni twagutia ona ni twakwambararia rathima kanitha maku Ngai rathima macini iria Baba ciroya wĩra ũyũ waku na ciratũma wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere Baba cigitĩre cimenyerere Baba ona arĩa maracinyita na moko Ngai ona tukamatherithia na thakame ya Yesu Kristo ũru wothe kũrĩa wothe ũngĩgera guothe ũrohinga Ngai kũrĩa guothe ũru ũngĩgera ũroũkania ũrorũa naguo nĩ twagutia nĩ twakwambararia ona nĩ twakũnenehia tũrathime no tuonekanĩre thĩinĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tuge amen amen amen. Nĩ wega niwe mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ngakũnyita ũgeni ngakwĩra ona ũcio ũngĩ mũnyite ũgeni mwĩre rĩu twĩ metha-inĩ ya kĩroho ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ our Pastor Monica nĩyo atũrehagĩra kwambĩrĩria thaa thita nginya thaa 8 nĩyo twarĩkia kũingĩra na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega kĩoguo ikaro hau ũrĩ ũgĩtwĩrora kũgerera TV ya Thiofira ikaro hau ũgĩtwĩrorera kũgerera YouTube Facebook ikaro hau nĩ njũĩ Ngai witũ he kĩrĩa atũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ reke tũharĩrĩirio ona Win Clear arauga nĩguo ngona Mary na kirauga amen ngona Mary Waithera hau arauga atwetereire gweterera kĩrĩa Ngai witũ atũihũrĩirie ngona Esther Joka nĩ ndamuona mwĩ hau mwetereire kĩrĩa ndungata ya Ngai ĩrathiĩ gũtũgaĩra ithaa-inĩ rĩrĩ Roho Mũtheru arĩ ho Ngai Ithe Ngai Mũriũ marĩ hamwe na ithuĩ tũraigua tũihũrĩrĩirwo tũkaigua wega wa Ngai tũkaigua thayũ wa Ngai araika Ngai nao makaihũra gũkũ me handũ hothe metereire we ũrauga nĩ ũnyotie metereire we ũrauga nĩ ũhũtie nĩgetha makũhe na nĩgetha makũgaĩre kĩoguo tũkagĩa na kuoya ihinda rĩrĩ break nini tũcokererie na our pastor arĩwe Pastor Monica kĩoguo tũe break nini Jimmy Kiongo nĩgetha tũcokererie hamwe na Pastor Monica arĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩoguo ikaro hau wetereire kĩrĩa Roho wa Ngai arathiĩ gũtũnengereria thĩinĩ wa metha ya kĩroho. Thank you. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Goro enjeku inyihagia najaviki itayusuke kanawiga ioni yokona no goro inkune nidakune gere goro Goro
rĩũcuke kana ũhinga gĩthingataga ũthiku ĩno ngoro Nadoigana kuiganira gikukuha borisha kwa ona ng'ombe ona kambea nadoigana kuiganira ukitera tisho kwenda ukitera kwenda ngoro Nadoigana kuiganira gikuhe borisha kwa ona ng'ombe ona kambea nadoigana kuiganira ukitera tisho kwenda ukitera kwenda ngoro Mwathani tumenyete hi undu umwe gukenagia ni wa goro gukira mahiga ma goro ona gukira maundu ma goro ati ngoro irihenjaga ehenjeku mbere yako ni umiendete ni uwifata nayo miero ino yomothe ungiuka utuhehenje ngoro ici wone kire urenda thiini witu no tukene miero ino yomothe tondu nitumenya he kindu kimwe gugukenagia hehenja ngoro citu niguo cigukene niguo cikuthathaie nindagutia munene wa nene nindakugoca mwene hinya wothe nindagutugiria mwene hinya wothe tondu gutiri ungi wina hinya ta waku gutiri ungi wina unene ta waku ritwa riaku rirotugira muno makiria ati twagwa turiire ithaka nitukuhete indo citu na nduri uraiganira nitukuhete mbia citu nduri uraiganira nitukuhete maundu maitu mothe nduri uraiganira nduri urona ngoro iria urabatara nicio
yakwa ya mbere mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ ndamĩhotha moko-inĩ maku nĩ gũkira ũrenda kũbatara maguta marĩa ũrenda kũhihinya ũmarute thĩinĩ wa ngoro maĩ marĩa ũrenda kũhihinya thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩguo mone nĩmo ndakũnengereria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ĩka ũrĩa ũrenda gwĩka naniĩ ĩka ũrĩa ũrenda gwĩka na mũtũrĩre wakwa ĩka ũrĩa ũrenda gwĩka na mũtũrĩre wakwa mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ndaiga moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe ngĩenda gũtungatwo nĩwe ngĩenda kũniguĩrwo tha nĩwe ndaruta mwĩrĩ wakwa wĩta igongona rĩrĩa rĩ muoyo ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ndikwenda kũhũthĩrwo nĩ niĩ mũingĩ ciugo ciothe iria ndabangĩte cia mũndũ ndahoya ũkorwo ũgĩcithengia ndahoya gũkorwo ũgĩcieheria harũrũkia ciugo ciaku Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na tondũ we nĩwe ũguragia maũndũ marĩa mahitho mũno nĩ twagwĩta mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ũkĩũguũrĩria andũ aku na ũguũrĩrie ndĩ ũmwe wao atĩ maũndũ marĩa ũhithĩte mathiri mũno na tondũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 twahoya hinya waku na ũnene waku ũthiĩ hamwe na ithuĩ twahoya hinya waku ũkĩnyũkethania hamwe na ithuĩ twetia ũgima waku wa mwĩrĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ twetia hinya waku ũkorwo thĩinĩ witũ twetia hinya waku wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũthamake thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ tũtigithũkanie na ndwari ciothe tũtigithũkanie na ndwari iria ciumĩte kuzimu tũtigithũkanie na maroho mothe mangiuma kuzimu tũtigithũkanie na maũndũ mothe marĩa matagĩrĩire Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twagwĩta mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ũthamake tondũ wĩ mũthamaki twagwĩta mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ warie tondũ wĩ mũthamaki twagwĩta mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ũtũthaithanĩre tondũ wĩ mũthamaki we ũtahiĩtagwo we ũtoĩ kũhotwo nĩkĩ nĩwe twagwĩta mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ũthamake thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ na rũgũtirũ ngĩũhana tawe nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia we wĩna hinya mũno wĩ wa gũtũgerio mũno wĩ wa kũnenehio mũno nĩ ndagũtĩĩa ona nĩ ndakũnenehia twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru na ithuothe tuge amen amen and amen. Wow, ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatũgeria Ngai mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ thaa 7 na ndagĩka 13 ithathatũ thaa 7 na ndagĩka 13 ngakena na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na ũnene wake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Bwana tukuzwe. Ngagoca mwathani agocwo. Karibuni sana thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho ngĩtwo Pastor Monica wakũria ndĩ mũhonoku na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie thaa 6 tumana Pastor Josephine akũnyitĩrĩire mwaro ithenya-inĩ rĩa mbere kana itenya-inĩ rĩa mbere rĩa gũthaithana ona rĩa gũthaithanĩra ngoro citũ na meciria maitũ na tũgakena ũrĩa atũtwarithia wega. Tũingĩre ihinda-inĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kwambia thaa ici thaa 7 nginya harĩa roho wa Ngai arĩtũteithia tondũ tũramitindĩka nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda wega thaa 9 tũgathaa 9 no nĩ tũkoraga tukirũkĩtie tukamĩtwara nginya thaa 10 no ũrĩa roho wa Ngai akwathana mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ agũkararia ithuĩ tũrĩ haha nĩguo tũkinyũkithanie na twaranĩrie na roho wa Ngai imwe kwa imwe. Bwana tukuzwe. Bwana inuliwe. Mutikujira ameni. Na niguo muikarire okorwo wi thutha thonga mbere okorwo wi hamwe na ithuĩ uke mbere okorwo wi hamwe na witũ uke mbere okorwo ndũrĩ hamwe na witũ uinuke. Ndĩrakanirie tugire rũcinĩ andũ matigokage magaikara harĩa thutha wa gwitũ gũikarĩte thutha nĩ ũndũ wake ona wa Joy na Joy wake mwakinya muikara thutha nĩ ũndũ wake ukai mbere. Yes, Bwana tukuzwe. Ngagoca Ngai na ngatugeria Ngai na nganenehia Ngai. Na nĩ rwĩmbo rũu ndaigua rũkĩina thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ruo ndarwenda na ndarwĩciria mũno ndarũiga rwatuĩka ngĩrĩthi nikĩwĩciria niki wake garura gĩtĩ
kigewega tulio kanitha. Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Ungenda kwaraniria na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nomnya no mecirie tutiri kanitha tulio kigongona-inĩ. Monday to Sunday koragwo kigongona gĩtirĩ kĩagarũrũka, koguo no ecirie kũgarũra gĩtĩ arore na kũrĩa. Bwana tukuzwe. Haya, twĩ thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ nĩ kũhetũkĩra thĩinĩ wa Facebook, YouTube, ana thĩinĩ wa TV-inĩ itũ. Twĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa metha-inĩ ya kĩroho. Imefika wakati wa namba 9, mambo ya mashambulizi yashaingia, na tuko katika kitabu cha Revelation. Na kuna mtu aliniambia ati kwa nini hautukumbuki sisi? Nitawakumbuka silent listeners wote mahali mpo, wale wanatufuata kupitia njia ya kimya kimya. Wako ndani ya YouTube lakini wako kimya, wako ndani ya Facebook lakini wako kimya, wako ndani ya televisheni lakini wako kimya, wako ndani ya kanisa lakini wako kimya. Sasa wao tumewakumbuka silent listeners. Mungu wa amani awakumbuke na watende mambo mema. Tuko wakati na tutakuwa, leo ni siku yetu ya 26, na ningeomba siku yetu ya 26, siku zinaenda zikikaribia, siku yetu ya 26 naomba tuwe tukiwasha moto wake zaidi. Kwa hivyo tutakuwa na hadhi ya uombezi. Ikifika wakati wa uombezi, nitaomba ukiombea roho yako na moyo wako, ukuwe uko tayari, uko tayari kwanza kuomba ama kujipeleka mbele za Mungu. Kwa hivyo kama uko na any prayer request, utakuwa ukituma kupitia YouTube, utakuwa ukituma kupitia Facebook, utakuwa ukituma kupitia wale wako kwa televisheni. Na niko nimeona iPad ilienda wapi? Ilete 0750 237 982. Leo tumebahatika tuko na iPad ya ofisi Shakuja huku. Leo tuko nayo ndani ya methaini ya kiroho. Mara mingi sisi usahau na masaa zingine sisi huacha, lakini leo ninashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na utakatifu wake. Leo tuko na iPad. Hautasema ati nikituma SMS yangu itachukuliwa wapi. Leo walikumbuka, na walikumbuka kwa sababu wanakuja huko. hawezi kutukumbusha wakati sisi tunakuja huko. Utatuma ndani ya SMS yetu 0750 237 982. ni namba yetu ambayo iko hapo kwa screen. Ukichukua utume any kind of text, not calling, texting, itakuikingia hapa. Uhutumia sana sana tunaingia ndani ya WhatsApp. Kama utakuwa na jambo lolote unataka kushare pamoja nasi, nitapata hapa kwa WhatsApp. Kama utaweza kuituma kwa WhatsApp, nitaingia kwa WhatsApp na nitaipata. Namba tu ni hiyo. Bwana tukuzwe. Na ninashukuru Bwana na ninamtukuza Bwana. Kuna yule ameanza kaniambia, "Hi, I'm James, so this is my link." Anatutumia tukue tukithink ndani yake kabisa. Tulisema kama una uwezo unaweza kufanya mambo ambayo yanakubalika mbele ya macho ya Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya hali yote. Tuko ndani ya kugurerio kana Revelation. Bwana tukuzwe. Kana ufunuo wa Yohana ambao ni 14 ndio tupo. Ufunuo wa Yohana. Asante. Ufunuo wa Yohana 14 ndio tupo. Tuko ndani ya ufunuo wa Yohana 14, na tulikuwa tumesoma asubuhi tukafikisha mstari wa 10, tukafikisha mstari wa 3 ambao tulisoma ukatuambia, nao nita rwimbo rweru mainaga membere-ini ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ati nao nita rwimbo rweru mainaga. Koguo nyimbo ici mamenyerete kuina. Already nishaingia. Nyimbo ici mamenyerete kuina
ici mainaga ngina umuthi uyu aya athuri 28 na ciumbiria 4 ci muoyo. Kumbe onao hena nyimbo, hena rwimbo matari maina metereire tutoranie makaina hindi iyo. Ona matiui, ona rithi matimioi. Na nikiora na Satan niguo tukuga rucini, ona Satan arageria kurua na kiugo mundu heto kiheo kia wini gia guthathaya. Ugakora mundu carathathayagia, presence ya Mungu inajaa kwa kanisa, lakini siku 2 siku 3 kiburi inaingia. Na hakuna kitu mbaya ta gwikwo replacement ni Ngai. Gutiri kidu kiuru ta gwikwo replacement ni Ngai. Ati aguthengagia aigeti ungi wa ni hatari. Elijah aenda gukua, already Ngai ni agite replacement yake. Jehu eho wakiurira Jezebel. Ndireciragia nitukuruta wira nawe Elijah, tondu ni wona hinya wakwa uri utari hindi twaraga arabia Bali. No mundu umwe, mundu muka umwe agakuhoyo akakuohoya ukakorwo wakora, ugakorwo wakuma, ugakorwo waguthi. Mundu umwe tu ucio no oraga makiri magai cia Bali. No mundu umwe ni waremwo agithagathaga Ngai, tondu Ngai ndacugaga na ndoragwo, ona ndacuga na ndahitagwo ni toro. Ati already nionete Jehu, he will accomplish the mission. Kogo wewe ikarau ugiturikira Ngai, ikarau ukimemagia Ngai, ikarau umuthi no ukikana wake guka, no ukikana wake ndumenyekaga. Replacement iteko dakika pop ukageria na replacement ni mbaya, tondu Ngai akoragwo arikanĩtie nawe, amekweka kando. Ati huko huyuko, huko huyuko, huko, lakini unafanya kazi. Wira waku no gwika uguo, wira wa Ngai anakuanga ametafuta replacement. Ona niye githaka na wira wake, kuna replacement anakuwa ametafuta. Ati no juke duge jaigwa koka no jike maundu mothe maria ndireciria. Bwana tukuzwe, atakuwa ametafuta replacement haraka sana. Koguo aya onao he nyimbo matoi magacina makaguririo hindi iria ithui tukarikia mundu wa mwisho, hindi iria karikia gucurwo thithini wake, niguo rwimbo ruru makaguririo maruine. Koguo ti rwimbo rukaini rwa andu ake, na nikio rwigitwo specific, tondu ni rwimbo rukainirwo aria magatoria, ni rwimbo rukathakwo hindi iyo muhurire wa inanda icio. Nikio Johana arauga atiriri ati ni mweru gutire waigwe, gutire rwaiguo. Ona mukunyire wa keyboard ndure waigwika, ona muhurire wa drum set icio ndure waigwika. Ati wiyitwo, ati cigitwo cihayitwo ni Ngai ngina hindi iria aria theru, aria thingu, aria makarwa bara matoranie rukaino rwimbo. Bwana tukuzwe. Koguo no guku thi utarainirwo, ni huku tu ndio hautambuliki na watu. Weta ikara uthingu-ini na utheru-ini na uhoro wa ma, kuna siku utatambulika. Hero rwimbo ruigitwo ni undu wako, just only you. Gutiri ona aria mainamagirira Ngai uguo matiroi ni undu wako. No ukoragwo recognized in your church. Ona uturago muno tondu aria makoragwo recognized ni andu aria maukaga maundu ma wagano. Rundu ucio ni guturaga thiini wa ngoro yaku, ukarigwo gwika atia. Tiga gukua ngoro, tiga papa mewacha mambo mingi, wacha pupa tulia. Ni muda mfupi tu, muda mdogo tu, muda mchache tu, kufumba na kufumbua. Rwimbo ruria wiguirwo mwisho wa matoine. Koguo waga gutoria rukainirwo ariake, onoko ni mundu umwe ni akainirwo.
Bwana tukuzwe. Haya, nao ni ta rwimbo rweru mainaga membere-ini egite kiria gia uthamaki na mbere ya ciumbe iria inya imoyo na athuri, na gutire mundu ngihota kwiruta rwimbo ru, gutire mundu ngihota kwiruta rwimbo ru tiga acio ngiri 144 aria maguritwo thi makamuranio nayo. Ati gutiri undu ungi, gutiri andu angi makaina, ni aya torania. Koguo ni tugacenjerio thauti na kila kindu, tukainaga twi kindu kimwe, mugambo umwe, ati niguo ukainwo ni rwimbo ruria rukainwo ni aya ngiri na makiri maya mandu aria makahotana, ni rwimbo ruria rukainwo. Koguo wetiga ihenya oko ndurabia ndurona signs cia kwiruta ikinya, unaenda mbinguni bado. Bwana tukuzwe. Number 4, acio nio aria matari methukia twi number 4. Niji ndendikana Bible iria ina na kiria kinene aria turaingira karibuni sana twi thiini wa methaini ya kiroho gitu Pastor Monica kule kana Pastor Murada Mwende. Bwana tukuzwe. Ati acio nio aria matari methukia na andu aja amune thingi, ati matiri methukia na andu aja. Bwana tukuzwe. Aya maraguririo rwimbo ruru, aya maraina rwimbo ruru. Wewe utigo guinaga twende Sayuni, twende Sayuni, twende ukona ta wakinya Sayuni. Unaimba tutaimba sana tukizunguka zunguka kwenye kitu. Sasa unazunguka ukaona kama umefika. Kuna wimbo. Basi ninafikiria huu wimbo kama mtu yote hata wimba ngeye kamenya oyo tivigi oni ethukirie na andu aja uma. Onona hindi tukinyaga gukuga ukorio heka fidi kokaga mwana karoga muga korio password akauga akifail anaru mpaka sasa atajua password. The same thing, hii simu yangu ukichukua iko na password. Kama hujui huwezi itumia. Kama unajua password utafungua na utumie. Kogo rwimbo ruru rugakorwo ruri password rwa andu aya thigici, rugakorwo ni password ya rwimbo rwao. Ati ni rwimbo ruria rukainwo thikiriria ati ona athuri 20 na ciumbe inya iria cimuyo matirarumenya na maturana Ngai, no thigici ni cikaina rwimbo ruru rweru. Kogo mundu aina Ngai akamenya oyo ndarekete training, we ikuruka kuria kuzimu. Bwana tukuzwe. Ati ni mundu utari wethukia na mundu aja. Bwana tukuzwe. Mundu aja uyu ukimurora muno ni ndimwiciragia na ngona ni Jezebel. Tadu okoro he mutumia woragite anafia ingi no thaka wake ni Jezebel. Ate mundu rutari wathukio ni mundu aja. Ate nduri wona thikati thiete ukaumania nayo thutha kwa kiria rathika tadu ni amenya o muthenya ni amiuma thutha. Ate ni thingi mundu tari watuiga affected ni mundu aja. Unaona ututu vurugu tunakuanga nato tudogo ni twa upuzi. Ate wagwito ni mwagusha mikwa ya kiria ya kwanika nguo. Ate video morani yake ate mutongi waku ni weheririo rumuto mutiaragia na nyina ngania.
tondu mundu wanja arero mundu wanja ni undu wake okoro he mundu very akoragwo very ni mundu wa contempt andu ni mundu wanja ni ukweli oko he mundu ongituma muthamaki atigane na uthamaki amume thutha ni mundu wanja yani mutumia ni atuma muthuri atige ciana ciake iria ciarite cigikuo ni ngaragu agathi kundu kungi kurera iria ti ciake mundu wanja muthuri no moyane na mundu wanja arare na kindu arare na rori igathira teno movie na alta ikariyo ni mundu wanja igathira urare na kafroti akaria gagathira mundu wanja kiugo mundu wanja Bwana tukuzwe urare na katuka wambie kumemia iretu gakariyo gathira tondu marigiraga ngumu ho magaguthekia makagira ngumu akainuka githa kengi akagira kiria kingi akugira agathi kurora unatoa lakini haurudishi ikariyo igathira wewe kiri umekurio mara ngapi na wasichana siri mingi sana andu magihiana ngano ciao ona ithuĩ enyewe tungiumbura ilifika wakati wasichana walikuwa naitwa timu kula fea mtu anatuma fea msichana anakula na hakuji baka iko mtu aliniambia wewe umeikula fea nikasema nilikula fea nikakuja na nini Bwana tukuzwe timu kukula fea ati ni moi manyitana nayo mundu wanja thaici ndari na thoni na nikiona na kairetu kanini kari kari kwa gagethina mbaba wa miaka 50 na 60 na vote na kaugatea ati mapenzi iko ndani ya roho nasikia la ndani ya roho hivyo ndo wasemanga nasikia la ndani ya roho sino niambiwa wanasemanga nyodo kiugo mundu wanja niga na thaici magiuga ni ndatigire guthithia ofiras ni undu kiugo mundu wanja mutumia atumia magoithetie atungatiri igana marare na maguta askofu wakubwa sana lakini wanampaka matope anabaki akiwa mchafu kiugo mundu wanja kwa maandiko makihuthira mundu wanja ni maramenya she is a very dangerous poison person mundu wanja atigire Adamu agethi athiaga kwika kithaka eika mundu wanja atigire Adamu agingira githaka aikaga kieika magicemania na nyoka malidiri kuna nyoka niguo nyoka ehe mundu wanja ndarari tondu ndi mundu wanja amuhe kiria itunda netamaka mundu wanja umenye ni very ukigwa maandiko makiuga matathukitio agioka na itunda riake agioka na itunda atia agikora Adamu uka pastor guthire riu wewe Adamu ni na ukiaria ta Adamu yoyo mundu wanja iko sawa hebu tangarie kithi kama kamera iko sawa agikora mundu wanja makiaria nake tukuga David ni kiria David tukumutua ni nyoka Bora tukuzwe magisemania makiaria Maria kiheo itunda agitikira gutua itunda akirioya mundu wanja agiuka nario bamba to bamba gina kuri Adamu agikora Adamu akimwira ana ni aromete ndukariganirwo ni aromete aroma akihen Adamu arirume Adamu ndoririe itunda riri urutete ko Adamu ndoririe no after Adamu kuria niguo amenyire haya ni twari itunda riri twakanitio ni Ngai no menye tiriri mutumia akorire Ngai na Adamu mutumia akorire ki Ngai na Adamu amakorire marieri riu niengera ni atua niona ena hinya wa kumanipulate
Adamu agitiga kurumirira watho wa Ngai akiambia kurumirira watho wa mutumia. If a woman can change and can turn a man from following the God and start following her, mutumia gutire kindu atangika. Nitwanyita mutumia gutire kindu ki ako mutumia nionire akihota ari no hoti manipulate brainwash Adamu akirituda Adamu akirega kurumirira Ngai na watho wa Ngai na Ngai ni eombire Adamu. Ngai nionire Adamu ni mamenyerete kwaria na Ngai koguo Ngai ndari kiriga he Adamu asha koguo Adamu ari very close to God. Seuze mimi nini kwaria janagia nake na ngabirivu ni aria nani jera ya iroto na vision na dreams na everything. No Adamu ni maikaraga gikaro na Ngai wanasemezana tando Ngai niokaga gucera thiini wa Garden of Eden ate mutumia ni atumire Adamu aume thiini wa mugunda wa Eden amutware kuzimu auman. Mutumia ni atumire Adamu ariyaga matunda ariyaga mugunda na ndanogaga agituma maikato from the presence of God makiritwaro makirumo kiugo mutumia mundu wanja ko mandiko makiuga ati aya nio matathoketio ni mundu wanja ni person who alikata kabisa resist kukua being controlled ni roho wa mundu wanja, very sensitive na mundu wanja roho moru muno thiini wake. Umenye mundu wanja ari mugutwika roho wa Ngai atwika roho wa ngoma tondu etiro muteithia na thiini wa mandiko muteithia ni roho mutheru. Koguo mutumia agagutwika roho mutheru thiini wa gikaro atwikaga roho moru. Maundu ni meri thiini wa mutumia aremwo gutwika mutumia roho mutheru thiini wa gwake mucii ona thiini wa kanitha ona thiini wa wira-ini kuria arutaga atwikaga roho moru, roho wa kuzimu. Mutumia nao anaweza kukufuruga. Siku na siku kumekuwa mgonjwa kwa sababu ya kukataliwa. Kiugoke mundu wanja niga na makinyaga matora katorogo because aligongana alipatana na heartbreak ya kishua akakuwa amewachwa. Sasa unataka kupotea. Ninakuonea sana. Bwana tukuzwe. Kiugo mutumi amekuwa heartbreak. Ona dararia mundu ciethikire nyumba ni undu wa kiugo mutumia ethikiire uguo kwa sababu amegongwa heartbreak. Ukimpata wakati wana chat ako sasa wako poa, oyo ni agia detoro guko ni sawa, sitasema. Bwana tukuzwe. Yo imeisha. Bwana tukuzwe. Kido mundu wacha agigira hado na roho moru a step that way na roho moru huwa ana manipulate mari hapo pote aduma kidu kiria kirumagirira ni spirit ya curses zinaingia ndani ya watu. Bwana tukuzwe. Ate mundu thikiriria acio neo aria matari methukia na andu anja te ndari etikira kuna there is men ambao kuna that spirit ya wanawake ndani yao na ndio unasikia wakijita mage akehuba ta mudurume akehakani ta mudurume wewe unge ono gagia anogagia mudurume ucio thini wa social media ehubeta mudurume ekireta mutumia ehubeta mutumia maundu make mothe ni mautumia ikire ndwara ta mutumia
tado ena spirit. Na nikiwa unaona watu wengi wamekuwa wanawake na ni wanaume, tado ni meditaria that spirit of Jezebel ingie ndani yao. Kwa nia nini muno mudu tetekirite ko being manipulated by a person called a woman. Bwana tukuzwe, Bwana inuriwe. Mutumia no atweke roho mwega kana roho moro. Ate mutumia anajira ona sitafanya. Tete ni wako umebebwa na wanawake. Madhi kwishma umekuwa muhandi, unafanya, unazungusha. Raundi ya mwisho hari urarekio hau niho utuigwaga atukainuko kihura nogo na mahi ni wakiugo mutumia. Tulikuwa tumeona cases nyingi zimeingia, murandora na adha ngirithi ugu niguo kuri. Kuna cases nyingi ziko zinaendelea ati wanaume wakienda kulewa, wanawake wanawekea mcheze, wanalala kabisa magaforo inaguo, mundu inuka ke gwake half naked. Ucio ni wira wao utumia. Ikafika system inafika wakati ukitaka biashara iende mzuri unaandika wanawake, na ndio ilifika wakati wanawake wakakuwa manipulated by their fellow women kuchange ngozi zao. Mtu akaji bridge, mtu anajiongeza mavituko, agathi kwenda giteria kamura guku ndenda gukinye kuria Sayuni, guku ndenda gukinye kuria Kakamega, guku ndenda gukinye kuria, guku ndenda guthita kurathi ho na kuria mundu wake, guku ndenda gucoki na thiini. Mukimenye uria makorogwa shoni atuga kora johero ya mundu igana atia, afu guku kwezi kuria Sayuni na ti Sayuni yake ni Sayuni ya Shetani, na guku na gukuigana na kuria, na guku ngikuigana guku mundu cia korogwa hana uru muno. Anadhani akona shape lakini ananga shape, anakuanga shapeless. Tado Ngai akiumba mundu waja anore aiganirire tajira thaici ndiramuhunjiria afu kiuno yangu afu umenye kuko na spirit mbaya. Sasa unataka flat tummy, si ndio? Sasa unaenda kwa daktari umwambie nataka tuchinje hii flat, tuikuwe na flat tummy. Etani uyo we haha ekikitema huduma niseme ati andaka nini flat tummy. Mama Joy uyo muramona agathi gamuria nikio thiku icio utariaga ati sitaki kuharibu shiba. Bwana tukuzwe. Sasa hiyo wakati amejua kuna flat tummy mundu waja, sasa atavanga kitu ya kudhinikira, si ndio? Na tukaambiwa na mama ati wanavaa manguo zimewaacha wapi? Huku uchi. Ndio ufuate. Ati ndari ya thokio ni mundu waja. Nduri wamberiria. Uiragio goronio. Sasa ujue sasa mtu sasa amejua anataka flat tummy. Ndio unaona amevaka kinyasa kamefika huku. Amevaa na masru ni kumudho magoro, ni sauna, ni steaming, ni hakonya. Amekuwa scrubbed. Runi amenya mwili wako we mwega. Sasa hizo ndio wanatuanga manguo. Mtu ana vauchi anatokea anaenda athi gwika ki, athi gutega, na ni mundu wacha. Mwathani agosho, Mwathani anenehe. Mutijaririe tu, jariria itu ndiye na oru. Bwana tukuzwe. Kana we duonaga oguo hidiro wewe watu jana ulikuwa msupu arvido karirikana ndirekirite kathikati kanyitete ugathi kunyitia muno makiria rukabia gucenjia wardrobe urenda guthina tutu kunyitete niguo ikeki wero ni watu wengi wewe ni msupu
Ni roho rĩkũ cio unakuwa ukiachilia mbele ya watu? Mimi napendanga vile unadunganga, unakuanga chonjo, unakumbuka nilikuwa nimedunga, sasa hivyo ndio utavaa. Be sensitive wakati people are clapping for you, when the people are saying you have blessed us. Be careful. Be careful. You may forget. Be careful. Ruta theshije Pastor Joseph, we muthaka muno wikiragi uguo. Pastor Joseph no asatie arikiraga tia uguo ndamwira. Ari ukaga akajira fata pastor ni ugire jikiragi atia oko. Bwana tukuzwe. Aitago mundu waja. Mundu waja. Mundu waja. Mwitigire. Mundu waja mwike mwitigire. Nigana manikite atugatiri ja tutoroya atugatiri echo ni mithemba yo. No mundu agakaka kwira rere kiugo mundu waja. Nigana mathukitie micii itu na ni kiugo mundu waja. Nigana mathukitie bururi witu kiugo mundu waja. Nigana mathukitie kanitha kiugo mundu waja. Ate mundu wothe utagwitikira kuthukio ni mundu waja ni akaina rwiboro. Kwa usikwe mtu wa kubebwa ovyo ovyo. Usikwe mtu wa kukuwa manipulated ovyo ovyo. Sijui kama umefanya mambo kama hii. Riunie tuhitaneti na Pastor Josephine. Alafu geda ko Pastor Kirimati hitaneti na Pastor Josephine. Nota dunini tuhitaneti na Pastor Josephine. Gathi geda ko manipulate Kiri. Deda nataka kufanya ni kama inaitwaje campaign ya watu tutachukia Pastor Josephine. Sasa Kiri na yeye hataongelesha Pastor Josephine. Na yeye hataongelesha Pastor Josephine. Na yeye hataongelesha. Tatu all the nibdi mahiteto. No yo. Etuwaga romuona. Gahea nade deto. Ado the makadhorao Pastor Josephine. Kiugo ke mundu waja. Ni hinya muno ukore mundu rume agicukana ati mamenengania. Kiugo mundu waja. Bwana tukuzwe. Kanitha-ini ndeto iria ungiguo no ure ciumite nao mundu waja. Ciaretio no ni mundu waja. Cirekirwo no ni mundu waja. Bwana tukuzwe. Be careful. Be careful. Ndugetikire. Na nikyo gwiraga oko ukite kumathia Ngai. Go for God. Bwana tukuzwe. Thie wethi uthamaki wa Ngai. Etha Ngai. Ndinjiraga mundu urokire gwethora ata guku asa. Urarehirwo ni mathina maku eka uria urenda gwika. Oko urokire kumathia rata ni sawa. Kama ulikuja kutafuta Mungu, tafuta Mungu. Wachana na watu. Usikue ndugakoro mundu wa kuthukio ni mundu waja. Ndugakoro mundu wa kuthukio ngoro. Bwana tukuzwe. Namba igathi na mbere mandiko magathi na mbere kugatiri no marumagirira gaturume o kuria guothe athiaga. Nioma ku nio maguriirwo makiamuranio na andu aria angi matuike maciaro ma mbere ma kugetherio Ngai ona gaturume.
thikiriria uhoro wa first fruit ya Ngai ya Yesu Kristo akimiruta. Riu turathoma uhoro wa first fruit ya Yesu Kristo ino. Akauga tiriri, nio marumagira gaturume okuria guothe athiaga, nio magurirwo makiamuranio na andu aria angi matuike maciaro ma mbere makugetherwo Ngai ona gaturume. Unaigua first fruit irarutwo. Koguo thiini wadu aria othe makaingira muci wa matuini kwina gicunje kiria kigacagurwo thiini witu gituike first fruit ya Ngai. Thiini witu tuge twe 1,444,000 nio twatoria ni gukarutwo first fruit. Na first fruit ni iriko? Ati ni aria matari maiguithania na mundu wa njoyo. Ni wanyita hau? Ni wanyita? Oitu mutigiaririe. Ni wanyita first fruit iri karutiro Ngai na gaturume. Ati nao ni makarutwo matuike maciaro ma mbere makugetherwo Ngai ona gaturume. Koguo o ni makahandwo kuria guothe gaturume agathiaga magathiaga hamwe. Kiria aya aria matari metikira guthukio ni mundu wa nja ati ni thingi. Koguo tigana na mundu ucio tinda gukwira tiriri haiya mwitu wa muri athengu athingu atheru na mutire murake kinya matuini kana inyu ninyo mwakinyire mukoma matuini mugacoka gukurutini metu agathingu na gutire kindu menya kwina gicunji ikarutwo gicunji kia first fruit kia aria makarutwo. Koguo kuko na watu wawili hapa, ndio hiki kundi ambayo imeshinda ya watu wote, ndio hii hapa. Hii ni kikundi cha watu ambao wameshinda, wote wako hapa. Kutoka kwa hiki kundi kutatolewa maciaro ma mbere magaturume. So kutoka hapa atavuta, kuna wale atachagua awambie nyinyi inyu ni nywe maciaro ma mbere ma Ngai thiei aya nao reke mature ha. Koguo maciaro ma mbere koguo nio magatuika araika. Urenda kuga aya nio maka replace athuria ya 28 na ciumbe ici inya ci muoyo. Tandu maraina rwimbo rweru ruria rutioyo ni athuri 28 na ciumbe inya iria ci muoyo. Na riu hani hatuika ati ni makarutwo ta maciaro ma mbere. Aya matari metikira guthukio ni mundu wa nja. Atecho ni makarutwo. Kumbe kwi aria mathukitio ni mundu wa nja magicoka makimenya makihundukira uthio wa Ngai makiiguithania na mumumbi na magikara. Na kwina aria matari metekira ona gukuhiriria mundu wa nja ucio. Ndikane mwata uko kuko na wale ambao walifanya nini? Walikubali kutawadhiwa na mwanamke huyu, alafu wakarudi wakajijua wakajitambua na wakarejea katika uso wa Mungu, katika utakatifu. So hao Mungu hawezi wabeba kama watakatifu kamili, ni watakatifu lakini wako na, tunaweza sema ni second virginity, not the first one. But kuna wale wame keep the first virginity, vigishia mbere. Aisha vigishia mbere nisio sikarutwo sita tado matire mahutio
Bwana tukuzwe. Ona ndoi kiugo mundurume niki. Ndoi kiugo ati ndiritikira waganu uyu wa mundu wanja umuke hakuhi nake. Koguo aturaga auragirira tene na tene. Nijo hau ni gikurituha. Tondu tukurigo tiriri ni kuga ithu twahikire ntugatigwo niguo wagwitwa ndora kana ni kuga atia. Bwana tukuzwe. No koro we muhiku na ndirarĩria ũhoro wa kĩhiko azin ko muthuri na mutumia aca. Ndirarĩria ũhoro wa kĩhonoko salvation. Hĩndĩ ĩrĩa wamenyire Jesu no gĩtua matu kiumbura nĩ kũhika wahikĩirie gatũrũme. Nĩ ũrĩ wa mũtukania. Nĩ ũrĩwĩtĩkĩra ũtaro wa mũndũ wanja ũke ũgũkĩeheria thĩinĩ wa gatũrũme. Ũgĩthi kũrĩa nabii mbara amatharara ũgĩkunũrwo ũgĩkunĩkwo ũgĩka kĩ ũgĩka. Bwana tukuzwe. Ũkĩũrũra na he mũndũ wahonokire auga okorwo ndũkwaria arĩa angĩ mararia nĩ inegi nĩ marahũrĩra. Okorwo ndũkũndwara arĩa marandwara no wĩra wa tũhũ mareka ndirauma thingi cia mbere. Tondũ o nĩo marũmirie Ngai gatũrũme na ngoro ciao ciothe. Matekirie metekũmuona matakũmũigua ona matekũmenya ahana atĩa kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. Hawakujua makĩmwĩtĩkia na ngoro ciao ciothe. Nĩho hakinya naho thingi ciake irĩ cigagĩũka. Makĩrũinyo nĩ mwatoria mũrĩegai no nĩ twarikia kũruta fast fruit inyuĩ rĩu inyuĩ mũrĩa gũikara gũkũ. No fast fruit he harĩa cirathiĩ gũthiĩ na gwĩgatũrũme na kũrĩ Ngai. Bwana tukuzwe. Koguo the more ũrathingata the more ũrahamba ngathĩ. Ndũkerirĩrie tu kũingĩra mũciĩ wa matu-inĩ na kũrĩanĩra. Ta wĩrirĩrie more than that. Nini ngenda gũtũra nyumanaga na Ngai aheaga thiri ciake ciothe ũguo. Koguo nini ngenda gũtuĩka thĩinĩ wa first class not second class. Bwana tukuzwe. Haya. Maandiko magathi na mbere kugatariri Eunice akajira tiriri ati pasi siku hizi hata men wako na udaku sana. Hao ndio tumesema wako na roho ya umama ndani yao. Bwana tukuzwe. Ati nio marumagirira gaturume okuria guothe athiaga. Ni waigua ati marumagirira gaturume okuria guothe athiaga. Nio maguũrĩirio maguũrĩirio makiamũranio na andũ arĩa angĩ matuĩke maciaro ma mbere makũgetherwo Ngai ona gatũrũme. Number 5 na matiarĩ hĩndĩ marĩ makorwo marĩtie maheni na tũnua twao na twao o matirĩ na kaũũ. Hey, taigua fast food ũrĩa cihana. Nĩguo fast food ũrĩa ĩrathiĩ. Bwana tukuzwe. Grace Roman akugatĩrĩ ũũ. I thought those virgins are those kids or boys who dies young. Hĩndĩ ĩrĩa wahonokire because nĩ gũciarwo waciarirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. About literal about baptism ekehutĩrĩrie nĩguo tũnyite nĩ ũndũ wa Pastor Grace Roman. Baptism ũngĩthoma thĩinĩ wa Roma 6 wambĩtie mũhari wa 1 ati nĩ gũkua na gũthikwo na kũriũka hamwe nake na Ngai. Bwana tukuzwe. Na hau niho mũndũ akua, mũndũ agĩkia gũkua.
Tatha ici mundu muku tungithi mucari ona millionaire kana billionaire. Bwana tukuzwe. Ne mucari na ni hau ndio nisaidie, nimefungiwa nyumba, nataka nini? Kwa sababu wewe ni billionaire, nisaidie. Na ni mokuo no andaithie. Maiti inaweza kusaidia kitu chochote. Anadhia ati unadilia matiti, nisaidie maiti, nisaidie. Ati kwa sababu alikuwa billionaire. Hata anaweza nirudishia. Tadu efururi wale yakuo. Kogo nota huo. Hidiria tutakwite hamwe na Kristo. Twaragia na shiba na cigatwariria. No hidiria twarikirie gukua hamwe na Kristo, tukibatithio tugikua. Kwanza tuketekera, tukenyarirwo, tugikoma maundu ma urathoni, tugikuithio mutharaba, tugikua, tugithikwo. Hindi ya kuriuka tukiriuka hamwe, tondu twariukirio ni hinya wa Ngai. Kogo hinya impartition ya mihumo ya keri tumionaga kumathea. Tondu niku umekufa, nikufufuka unafufuka. So uhai wako guciarwo thiini wa thi ya kiroho inakutananga na mihumo ya Mungu at that point. Na ndio kama ulipatizwa kiujinga, unakuanga na mihumo ya kiujinga. Kama ulipatizwa kifatithio kile kiagireire, ni mundu uria wagireire, in the spiritual realm yaku unakuanga mtu akibreathe life thiini wake. Tano ni mundu wakuire na niariuka bururi uyu ungi. Watu wale wamekufa ndio wanajua vile wanaongeanga, na watu wale wako hai tunajua vile tunaongea. Tano ndakwariria Pastor Josephine no uri jokeria, tando we muoyo, tando twe muoyo ithuothe. The same thing, aria makuire na hamwe na Kristo na makiriuka na makiheo mihumo otoria ekire Adamu wa mbere, akimuhe mihumo agitweka mundu. No taguo hindi rurariuka ndukoragwo na mihumo ya waganu. Ukiriuka kuma hau we, tando ni wekirirwo mihumo we, wekaga atia? From that moment you are a new creature, you are a new person. Tando ni warikia guciarwo ni gaturume. Na nikio iguaga ate mathiaga na gaturume, maceraga na gaturume, mekaga kiria gaturume rauga meke, tando makuete mihumo ya gaturume. No he mundu waingirire na agibatithio na akiriuka, but wabatithirio ni mundu wina witikio mukuo. Mtu ambaye alikupatiza imani yake ilikuwa imekufa, witikio mukuo. Ni turaurorire the dead faith, because faith without action is dead. Kogo mundu uyu kiria kuete thiini wake ni gikuo. Kogo ona gubatithia gutiri mbingu yezi kufungukia, hakuna mahali unapenya, kwa sababu he is a dead person. Nungikora mundu wina mihumo ya Ngai akubatithie, mbingu inakufungukianga. Na nikiona Yesu agithi kubatithio ni Johana Mubatithania, mbingu inafunguka. Tano ni mundu uria warathitwo ni agoka before Christ, akenagirira weru-ini, tengenezeni mapito. Na sasa ndio huwa amefika na nanerera, ameanza kupatiza watu. Yesu akimenya agithi akinamirira akapatizwa, mbingu ikamfungukia. So hata wakikuja kumuua physically, alikuwa amekufa na anafufuka spiritually. Bwana tukuzwe. Kwa baptism is not about kubatizwa na kupewa certificate. Bwana tukuzwe. Ama ufanane sisi tulikuwa tunabatizwa ukifikisha miaka ya kubatizwa. Ati wewe umefikisha miaka ya kubatizwa. Lakini ubatizo ujue kama unaelewa kibatizo ni kinini. Bwana tukuzwe. Mwathani agocwo. Mutikojaririo umuthi, mutirera ndeto ciakwa. Koguo mundu uyu arikia gubatithio ni akuona ni ariuka hamwe na Kristo. Tando tugaga atiri ateria nao metikitie
ati ni ariukirio ni hinya wa Ngai the kuma kuri aria kuo. They are saved. Ni jitikite gikira kithini wake fatithio ni umenye ni gukua ndathi gukua hamwe na Kristo, ni guciaro ndiraciaro thini wa bururi wa aria me muoyo. Na nikio kuma kwi hau ni thia kiruraga si hathingi ciakwa cia kiroho iria ciaciarirwo bururi uyu, si hathingi ciakwa juku nao. Akirire Elijah, tiwe weika, kuna wengine nimejivitia. Si wewe Elijah, kuna wengine ngapi? 7,000. Ni 7,000 ama 700? Nimejifichia, ambao hawajui matue bali neke ana matire mamethathaiya. Kunao nimejifichia. Koguo no ukinye urie tirire haya kuriona mapasta athingu, kuna wale amejifichia ena thingi ciake na nicio cokaniriirie agaciruta etake first fruit yake. Taruni ate ni akoya ruthanju cicokie kuri yawa ici ng'ondu, avu kuma kwi ng'ondu ni agacagura ng'ondu iria ciatorania ati hindiria ciamukiirie uguo ria mbere matire matigithiria Ngai. Wachana na backsliders, anokoka anaslide, anokoka anaslide, anokoka anaslide. Ati hindiria atuire matua ni ahonokire, ati anyitiriire hadi mwisho wa dahari. Uliniahidi ewe Mungu uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi, uniachi, uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Uliahidi ewe Baba uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi, uniachi, uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Bwana tukuzwe. Mwathani agocwo. Twithini wa muhari wa kaigana wa gatano, na matiari hindi mari makoro maritie maheni na tunua twao, o matiri na kaugu. Ati matiri kumahindiria magwateirie kiugo giki. Bwana tukuzwe. Ati kumahindiria megwateirie kiugo giki, ati matiri. Paulo ni arauga ati tutiri twaria maheni, ono gurio dieto ni mundu heto ni umete kitini giontha make, tutiri ndire ndoka na horo wa maheni ati niguo ndongekana ki. O muthenya yumagira no horo wa ma, they ready to be persecuted because of the truth. Always be ready to be persecuted because of truth. Always be ready. Korago we hariirie gukorwo wikake ogithinikanio ni undu wa uma. No aria matarenda guthinikanio na ni umendete mioyo yao tondu uma ni uthure muoyo waku. No ko ni urenda kuri na gwikara wega ingira mahenini. Na but kama unataka kukaa hali ya kukua persecuted, it's about being the truth person. Bwana tukuzwe. Tondu mundu ni ndendaga kwirwo ma neturaga mundu mundu ndamiendaga. Ona no muhitani na murata ni undu wa kiugo ma, no muhitani na mundu ni undu wa kiugo ma. The truth. Bwana tukuzwe. Ati matire mari kumaidire manyitire tawa. Ati anio because they are virgins, nio airetu aria atano ogi makuire maguta matawa-ini mao na magicoka magikua magi na tofuyu.
tondu matioi ni ihinda ririku muhiki agwikara atokete. Koguo magikua oma thiini wa matawa mao, magicoka makiongerera njoherera cia oma thiini wao, tondu kuga tawa wako wina maguta ni kuria ndirathie, kuga kiria nguite ni kiugi haria ndirathie giathira haria gikundwara haria hake, ati ona moko makwa makuite oma, maguru makwa makuite oma, maitho makwa makuite oma, kanua gakwa gakuite oma, ati matire maria maheni na tunwa twao. Oi Jesu, Jesu undirikane, Jesu, Jesu undirikane, Jesu, Jesu undirikane, mokoine ma Jesu, Jesu undirikane, Jesu, Jesu undirikane, Jesu, Jesu undirikane, kanitha waku Baba uririkane, kanitha waku Baba uririkane, kanitha waku Baba uririkane, mokoini waku. Wow. Bwana tukuzwe, ati turirikane guoko-ini wako, twiguire tha guoko-ini gwako, twicaire guoko-ini gwako, ati riria tutoi tutioragio. No thaici ni wamenya saizi, sumejua ni vizuri kuongea ukweli. Haya, sumejua ni vizuri mikono yako kutembea kama kushika ukweli. Sumejua saizi miguu yako itembee kwa ukweli. Umejua masikio yako yasikie kwa kweli. Bwana tukuzwe, ati matiri Maria maheni na tonoto wao, matiri na kaugu. Number 6, ninge ngiona muraika ungi arerete riera-ini o gatagati, ari na ohoro mwega utagathira ona tene wa kumiriria andu aria matuire guku thi. Aumiririe nduriri ciothe na mihĩrĩga yothe na andu a mĩario yothe na iruka ciothe. Number 7, akiuga atiriri na mugambo munene, witigirei Ngai na mumugoce we, amu ihinda riake ria gutuanira ni ikinyu. Muthathaiei ari we wombire iguru na thi na iria riria inene ona ithima cia mai. No iguria muraika uyu aumira ramera ati ngiona muraika ungi arerete riera-ini o gatagati, ari no horo mwega utagathira ona tene wa kumiriria andu aria matuire guku thi. Araumiriria ndungata cia Ngai aria me guku thi. Mundu aroka gukumiriria ni kuga wi handu hega. Mundu aroka gukumiriria wi handu hega. Ko muriku wi riera-ini ararera riera-ini ati ninge tumo oki omiririe andu aria matuire guku thi, acio thingu atheru aria maruagira kiugo kia Ngai, ati amomiririe nduriri ciothe na mĩhĩrĩga yothe
na andu a miario yothe na iruka ciothe. Number 7, akiuga atiriri na mugambo munene, witigirei Ngai. Riu ni kumera aramera na ni kumomiriria. Menye ici ni ciugo cia kumiririo. Witigirei Ngai na mumugoce we, amu ihinda riake ria gutuanira ni ikinyu. Muthathaiei ari we wombire iguru na thi na iria riria inene ona ithima cia mai. Ati akimera atia, witigirei Ngai na ni kumomiriria. Ithu tugwetereire cioi mwiyumiririe Ngai no aramera atia, mwitigirei Ngai. Ati na ni ciugo cia kumomiriria. Mwitigirei Ngai ona inyu mutigecirie ni mukinyite andu mwi guku thi, inyu murikitie guciororuri, mutigecirie ni muri akinyu. Etigirei Ngai na mumugoce we, mutikariganirwo, mutigacororuri mwiku muriganirwo ni kuria muri. Nilisema jana, usibebwe, usikubali kubebwa. Azin, unajua mtu akiona yeye amefika, mundu agiona Monica ni arabatara muno makiria, huwa anakuingiwa na spirit ya pride, huwa anagongwa na spirit ya pride. Anaona you cannot make without me. Na nimekwambia chunga, God akikufanya replacement unaweza zunguka ukitafuta kazi ukose. Tadu hekiria eheria thini wako, tadu ni kumungathiri uramungathirie. Hekiria athengagia thini wako, wathi uko na professional, uko unaonekana makaratasi uko nayo, but you don't have favor of God. Mundu kegwa huyo anakaa kutuchokesha, tusifanya naye kazi. Unatoka mahali pamoja baka pengine, because Mungu alikufanya replacement. Chunga. Tukasema Ezekia alipewa miaka 15 ikambeba, kwa sababu aliomba, ombi likajibiwa, ikambeba, kiburi kikaja. Ukifanya ombi lijibiwe na Mungu, usikubali likubebe. Nyenyekea zaidi, enda kwa magoti zaidi. Ukiomba ombi ujibiwe, usikubali likubebe. Ukiomba kazi upewe, usikubali ikubebe. Ukiitisha moto ushuke, usikubali ikubebe. Ukiombea watu wagonjwa wapone, usikubali kubebe. Ukiombea vipofu vione, usikubali kubebe. Ukiombea wagonjwa waamke kwa vitandani, usikubali kubebe. Na ndio unaona alikuwa anaitwa nani? Samson angetumia kitu kimoja kuua Wafilisti, hakuwa naibeba, alikuwa naiweka chini. Mungu aweke kitu kingine hapa. Lakini sisi ushuhuda mmoja utaishi kuubeba miaka 60. Ushuhuda tu mmoja utaishi kuubeba, weka chini. I'm grateful. Sasa hiyo ni sign ya kukuonesha, ndio tulisema asubuhi tunatumia common sense. It's a common thing but it's making sense to us. Niliomba na Mungu amenijibia. Hii ni sense ya kuonanisha hali turatorana Ngai. So hapo ndo unafaa kutembeanisha na yeye. Sasa wacha hata hapo ndo unafaa kukimbishana na yeye. Amejibu ni kuonanisha mimi na yeye iko mahali tunaguzania, kuna mahali tunaenda. Tafuta yeye kabisa. Wakati umeitisha moto na umeshuka, kimbizana na Mungu sasa. Wacha na moto limeshuka, sasa kimbizana na Mungu, usijisahau. Bwana tukuzwe. Haya, maandiko yanasema ati na mumugoshe we, amuhida lyake lya gutuanira na ikinyu,
Muthathaiye ariwe wombire iguru na thi na iria riria inene ona ithima cia mai. Ati nyu murikitie gucoro ruri na muri o thino musikubali ruri ru muone ru ni mwakinya asa. Na gutire kindu kiuru na kindu kiria digana eketuhore for example ino shukuru ini either primary kana secondary ciana iria cia dropago ni maithe kana manyina through their car. Ciana icio cionaga cieni ciakinyire inywe muri oko ni gukamuro akidropio kwanza wakati kumenyesha inywe umeng'ang'ana na gambut zile sifuanani ni kwanza dilika na gadadhia na gambut ile sitahuwa na ine fata ginye shukuru Rui ilikuwa inabidi nivae hizo gambut zile sifuanani. Alafu nika upgrade nikaona kuko na gambut ziko lakini zote ni za left, so ikabidi nivaange hivyo. Na inafika shule nilikuwa naishi kuchekezewa kwa sababu miguu yangu ilikuwa inakaa juu zote ni za left. But ninataka nisikike niko na gambut na inaenda nazo shule. Alafu nikakosea mtu ule alinipenda, yani rafiki yangu ikakuwa mena abesha kwao. Huyo kakako dropo. Alafu tutiumaga eneo moja ati atanibeba. Tuko tunatoka tofauti. Sasa yeye akidropiwa sasa mpaka alikuwa na hisi ya aibu. Ananiletea gambut. Akinunuliwa anasema zilizaruka na niletea. Ndio nisimuaibishe. Ndio alikuwa anaambiwa huyo rafiki yako ndiye anavaanga aje gambut. Hazi ambazo hazifanani. Ni za miguu yote ya left. So imagine afu mwingie kwa mpira mcheze boli na ndio nilikuwa nimependa. Sasa watu kama wamegoja mpira ikuje hii side ilikuwa inaendaje? Opposite side. Kwa sababu si gambut ni ya left. Sasa umegoja mpira ikuje ati wewe na kweli amenitisha na ndiye niko na ruhusa lakini tena the other side. Bora tukuzwe. Ninaona tu mnanichekea. Lakini nilisoma usikubali. Yaani wanafunzi walikuwa wanaona wamefika. Ama size wewe unaendesha unaonanga kama umefika. Uko a certain level unaonanga kama umefika. Kuna siku ulikuwa na kaka single, sasa unaishi bed sitter, umetoka bed sitter kwa bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom. Yaani unaonanga kama umefika. Bwana tukuze. Ni hatari sana kufika. Ni hatari kufika ukiwa duniani. It's so dangerous kufika ukiwa duniani. Na ndio anawaambia akamaririkania. Ni ndumiriria kumomiriria no ni kumaririkania ramaririkania ati mwetigere Ngai na mumugoshe we tondu ihinda riake ria gutuanira cira ni ikinyo. Bwana tukuzwe. Muthathaiye ariwe wombire iguru na thi isiwabebe mjisahau, isiwabebe msikubali. Ati because umewin one thing ikubebe, usikubali. Kubali tu ukumbuke ni ngari duniani ndio thi oko ni uhoyaga Ngai agakuigua ni aingi wanambararia magacoka magathira makauna magathira makariganira na ni undu wa gwetereba utungata-ini wao makiaga guthingata kirira yaku ati nieki anambararia uguo nduri wa mbere nieki anahuthira nduri wa mbere nieki anahe hinya wa kuhonania nduri wa mbere na nduri wa mwisho ka ukijua hivyo. Kwa hivyo ikikubeba tabu yako, lakini ni wachache sana wanaweza kustahimili ukweli ndani yao. Ati you are performing, you are great preacher, you are preaching and performing miracles, but you are still humble to earth. No kuonekane, you are still a truth person. We mudu, you have a great anointing inside you.
ate wi muini munene oraruta hit after hit, but you are still carrying the truth inside you. Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Haya, thenya na 25 number 8 ni gutukoro tukirikiriria. Agicoka agiuka murekonge wakeri tuthini wa kuguririo 15 aria twaingira thaici tuthini wa kuguririo 14 kwambia muhari wemwe na thaici tukinyetie 8 niho turi. Bwana tukuzwe. Rona andu tumagithikirira turia ndikiraga gambut. Winikrea kugatea murata mwende. You are truly a dramatic. Mimi yoko he mwana wathi very dramatic mucini witu. Ngira thaici kira umuthi uyu I'm still that ka drama girl. Gwiciria ni tondu ndikoragwo kairitu ka mwisho. Ndimenyaga no ndigoragwo tu ka drama girl. Bwana tukuzwe. No ngoragwo tu ka drama girl karia. Onginyona ngika maundu vituko no urigo kana ni murata mwende kana niki. No nigocaga Ngai na nganenehia Ngai na ngambararia Ngai. Gwiciria ni tondu ndarerirwo na anake in between gitwika uguo kana tondu no meithue ari aciengi ciana icio ingi citu ciothe yani wamefuatana, alafu sisi watatu wa mwisho mimi Ruben na Jimo tunakuanga sisi yani na sisi na tukafuatana yani tunakuanga ni kama sisi tulitengwa ni kama mama yetu wako ametupangia fulani. Tunakuwa tumefuatana sisi watatu hivyo tunakuwa tumefuatana, lakini hao wengine ni wakubwa. Sasa sisi tukakuja tukakuwa ndio watoto wa boma. Sasa unaonanga na wafanyenga ka drama kako hapo sana sana. Maudonie marejikaga marejikite mami itu na baba itu magiaria okoro Ngai aroraga maudu macio. Bwana tukuzwe. Ni maigi ndaneka aciari acio ni kuthekira marathekira uguo wakiria uria ndauga ndirekira ati zinaitwa nguringanisha ona igo twathire kibarua muthuri ucio atwamuthirie ndariganirwo twamutaga mzee Chege kana muthecege. Sasa tulienda kibarua hapo kwake kwa shamba, but ali pasingi apumzike palipema. Twathige tugithiki farwa gwake hindi iyo ifuti rimwe riari hagio ciringi 40 na ni ndenda garafa ya guthi cukuru yani rabas ici turekira thiku ici tondu kiratu kiria ndari nakio ya cukuru kiri ni ta kiratu gia cukuru ti kia cukuru we kiri makavunja mange thaici ni jigua ati magitwo majini ngarigo ndikira majini tene makavunja mange makinya gukofu mari na ndira nene ndie kanuri wekira marato macio mamwalimu jini macho mamwalimu jini ni modekiraga makuru kuna ndira ne tondu mendagio ciringi 2 ciringi 5 ciringi 7 rutu athiranga sikisu mdogo na kilio uramuona ikirite hau makongo matumia riu twathiaga nitwendete thoko ya Rangas ngino muthi oni koragwo kuo kisu mdogo, lakini liona imebadilishwa imepelekwa mali walijengiwa soko. Marato macho medagio raithi muno. Kwa sisi nawaambianga kugrow yetu hatuja grow tukiitisha vitu. Tumegrow ukiomba ruhusa uende kibarua, uende ujinunulie. Tarojera terere mwana wa kere wa gatatu wa kana wa gatano wa gatatu mugwanja gina kenda muihurue. Ogwete ithuothe twete iratu icio ni mbeca cigana. Kwa sisi hatuja grow tukiitisha pesa, tumegrow tukienda kibarua. Ujitafutie yani shosho, mam, nisaidie. Gina netwa menyeri gwita mamito shosho. Tadu twaciarwo twakorire na ma brothers yakwa na ma sister mako maciarite. Rucia nacio ni twaigana na ithui. Tukona magita mamito shosho, tukona uyu ni shosho witu Fatima mito. Tukamwita shosho. Gina muthe tumetaga shosho. Bwana tukuzwe.
Riu ni twamwiraga cucu tusaidie ile jembe yako, agatuhe mwathi kibaro ako kwang'ania. Riu twathire kwa ucio etagwo Muthecege, tugikirima ngirima mafuti meri, ngigwo ni ndanoga, ngiheo 80 ciakwa. He handu twenjaga arafu wikira kababa ka maguta hau thiini, afu kahanda kamutini gundu kariganirwo, ugikia mbeca ciaku hau, ugathi muthenya ungi ugeka kibarua ngina cihinge 70 bob. Ndirikanaga hindi yo raba ciendagio 70 bob, okorwo rirahitia raba yendagio 70 bob, na nindendaga raba na thogithi tondu ndathiete ihinda riraihu cukuru itari na thogithi cia cukuru. Koguo na mwalimu manjuritie ngina makanoga, ngamera ni chafu ni nini ngina arimũ makimenyera uyu ananga nini za shule socks. Koguo ndendaga guthi kugura thogithi, koguo ngicokereria na thogithi hindio ni ngwiciria ciendagio ciringi bao 20 zile za pale Kisumu mdogo, watu wanajua mpaka watheu kuna kuanga nazo, na nikanunua ngisaga cigikinya kuigana rimwe ria kindu, ngithi kigura raba, ngiuka na raba na thogithi. Riu ndoragia Monday igukinya thaa cigana thie cuku, Monday ngigikinya ngikire raba na thogithi, nona ngithi cukuru. Riu ngicoka hwaini gukiura, riu obvious no rigia ndoro, raba ikigia ndoro, na tanu nindetirwo parade-ini ngina arimũ ni manjindugamirie parade-ini. Leo Monica amebadilisha, angalieni sasa amekuwa mwanafunzi. Umenyeru ulikonganizwa ni mwalimu, umekuwa mwanafunzi. Siku hiyo nyingine uko kwa mwanafunzi. None maji guagira atha makareka jikare kirathi because I was performing. Gikara makinyona usetani muru githambia raba, ngioreke ndeciumie ki rutara-ini rwango seitani muru raba imwe ikigwa ikihia, ndacokera ki manyamu maria makwa mari mujini, rugano rwa muthenya ungi bora jokuzwe runi rugano rwa mwena muthenya ungi, na raba ni ndagurite ruta ndo ngideriru nini nongwe jikoni tando twathire nyumba nini nongwe jikoni ngiririkana raba cia kwa ngitema ngikora kihite huko thutha giothe. Ruka hora mathabu mange maguthike barua ugure raba na nini ndacangite no ndahurirwo mbara ni nyina nderi nguthambagia raba ciake gwikaga ki ingithirio guorererere uguo maundu maingi, no ni ndakihoire ngimwira ngitwara gwe fundi gigikiro kiraka haria thutha ruo menye mbere kiari kiraba thutha kiari kiraka na no athia cukuru tondu nenda ku maintain utheru. Bwana tukuzwe. Ndirikanaga he muiritu watuheaga challenge na ndio athire ku twamwitaga Nyambu, tumetaga Nyambu wa mama nani, na dadake ni mama Saso pale kwa kina mama Saso pale. Nyambu alikuwa msafi sana, sikumbuki alikuwa tumita Nyambu wa mama nani. Alikuwa msafi sana, alikuwa anatupa challenge kubwa sana kama wasichana. Runi twageragia kujikakamua. Koguo ndugakwe ngoro, ngumuhea story ugamwira sidi ndatiga gutwika drama ngora ingikuheka series ningi act movie dena series ya maundu ma muturire wako. Bwana tukuzwe. Maingi muno ma ukahura uniform ukathi ukahoya fathi ugoka kumifatha ugacina ati niguo yume, arafu ni ndari na mundu wa kwenda kumenya maundu marathi atia. Ni ndategaga gutungu ndi nyumba no ndatega matu mita igana rimwe njugu iria mararia ki ngecina uniform ngethi tena nayo mwaka mugima ina iraka guku guothe, afu gukira gukosea sana fundi uria watu waliru ekirire gikiraka kire gitarathiania na uniform. Koguo andu othe ni makumenyaga cukuru ria hwana na ndurithi kwira mamwanyu akugurire. Ruhe muthenya umwe ni gwakinyire classmate makiuga ni kurike mararikia cukuru no ni maheanaga uniform, ngihoya muiritu umwe uniform akijira yangu ni kubwa itakutosha, ngimuhoya akihe ndathire ngiruta
kipati tondu guku thutha ni giathirite ngiruta kipati giki kia mbere ngitwarira fundi anyitithanie arute giki giakwa kia thutha kina iraka anyitithanie aburu kwari na red igiri tofauti ino ya mbere na red tofauti gukira ya na thutha. Hey, Bwana tukuzite dai Ngai na ngoro cianyu ciothe tungatira Ngai na ngoro yaku yothe na nikio ndimwiraga na ndigua thithi ngimwira okorwo he kindu okorwo he handu ngindwara ndiganirwo niwe reke handu hau haikare no nguturie we ngoro-ini yakwa tondu nie hari undutite ni haraihu tigia bata ta ngwataniro yakwa na yaku ngwataniro yakwa na yaku niwe ya bata gukira maundu maria mangi mothe thingata Ngai na nikio ngukwiraga ndukanakinye thaici ndirekira iraka icio thaici ndirekira mwarimu jini icio ona thaici mundu ni rathi thiini wa bata no karuta buti ya goro kana buti njega teria Grace Roman ndiramwitirie Pastor Grace Roman ndiramwitirie buti njega muno atua ni guka Kenya andehere buti ni urahota ndukanakinye ndukanone Grace ati thaici ni urahota ati hei ngwathieka kunegotiate na kiatika niguo ndakahinge nyumba na thaici ni ona ndura negotiate nake by dates fulani ni urihite nyumba ndukanakinye uona maundu maku ni mahutha Ngai ni akuhutheria maundu ingira marui-ini muno makiria ingira marui Ngai ni akuhutheria maundu. You are not struggling to pay the school fees, you are not struggling to pay the rent, maybe hata uishi kwa rentals, unaishi kwa nyumbani, you are not struggling kutafuta kazi, uko na yako ama uko na kazi. Sasa hizo enda kwa magoti sana zaidi tena. Jua amefanya nini? Akwere amefanya mambo ya kwe mepesi upande mmoja ndio upande mwingine uweze ohote guthie. Unaona akirehera Israeli itu na ituge niguo mahote guthie henya, mahote guthie utuko na muthe utuko matigakome mutuko mathie ndio wa catch up na distant. Koguo agikuhuthiria maundu mwena umwe arakwira atia guthuka, enda kimbia, enda rithi, enda kwa maombi fast sana. Nuo koraga mundu hindire maundu mahutha niguo nake ahuthaga kiroho, labda urituhe kiroho, urie cia kiroho uhone ukwa mtu gangare. No koraga mundu thaicio ndiye anafanya vituko. Hindiria huthirio murigo ati hindiria ngahuthirio murigo munyonagiri pastor witu ni ara upgrade ire ndokaga na nduthi ya jemo to muthi ahurithirie heho jemo kire akamana ni peperusha papa thaiko minemwe ngina njokire maithori makinyete haha baba njokire gwithamba uthio kwanza ni nduthi ule gutwara kwa ihenya na ni utuko huku muraki jemo su twende pole pole. Unajua lazima niende ni set machine afuto kwara na sauti kubwa ngina aria tusemanirie na umarigirwo atiri mutumia ucio ni gukidina po akidina miti ukandike tatu ukato kiaragia na kiranjaririe rujukire ndambia kuhura maithori kwanza tondu magukinyete ke ile upepo njira nyuma oko nyuma na eyelashes igesitigire ko igesitigire nako. Bwana tukuzwe ati pastor ni upgrade thiku ici ndara kuone nduthi ya jemu aroka na kakari ati thicio ni gundambia kwagana hindiria ndahuthirio mwena umwe ati ngambia kwagana instead ya riu ni hindi ndiroka kenda tondu ndina kindu itarahurwo heho nikio njuke kenda nyambie guthaithana. No thicio ni gukoraga mutungatiri ndarakinya kanitha-ini andoroka kanitha-ini ahuragirwo thimu akurio akairwo kwina andu me guku no now mahana atia ni atumia eri mekirite ate urungimona uguo mena mbeca kana matiri aca ni ahunyuku mere ndingionekana umuthi ndungionekana tondu wahuthirio murigo mwena umwe niguo uguthuke nitu na ituge
we imekutokezea, instead ya uende unajikokota. Sijui kama mnaelewa. Ati ndire wahuthirio maundu, instead ya uguthuke. Muthuri ndarari wira niona wira, instead ya uguthuke runi ndu raikara mucii ugicenjagia station after DJ wa movies. Ati kuna nigukoragwo, acha kuna nigukoragwo na movie niko ninafuata. Hapana, niko nafuata Alejandro ndio guseka kake. Niko na kipindi sitakangi nipite, na ni wahuthirio murigo. Thaici ndirahoera muthuri wira, nikifati kuhoera utungata wakwa, tondu ni wahuthirio muri. Thaici ndiretia fithi. Ngai, Mungu ametengeneza njia ninaweza kulipa school fees. Mungu ametengeneza njia ninaweza kuridhisha ndugu zangu na dada zangu, naweza kuridhisha familia yangu. So hiyo department si sana. Sasa wacha niende juu Mungu amenishikia upande, wacha nikimbie. Thushikiwa niko kamweno cio othiete, thushikiuka niko ushigwetereire haha 44 wena Ikuru othiete makarigo arahetukire thaa cigana, arathiria atia. Usikubali kufika, ni hatari kufika ukiwa duniani, ni hatari kufika. Ruwire kiandu haya thukuma no ciriago citari na kindu cingirika atia. Ni ngeragia ngaremu, ni thukuma itari na nyama ndingihota. Nikare usifike oko ni unahota kugura nyama kwanza, sasa ndio unafaa kuifunga zaidi. Bwana tukuzwe. Na nijugaga kwina miaka 7 ya futhi na miaka 7 ya wagi wavo. Kwina ng'ombe 7 noru na ng'ombe 7 heju. Thaici wi munoru weka store. Kuna pale, kuna wakati unaja, kuna wakati unakuja pale, kuna wakati unakoja pale, kuna wakati unakuja. Kama utakuwa umeweka stock enough, ile hadhi haitakutetemesha, lakini kama hautakuwa na stock itakutetemesha. Bwana tukuzwe. Bwana ni agocwo. Andu mathekereire guku we ni maundu maria ni ndina karugano we jetha tunyuanire cai, ana ndukahota kunyua cai uciuga gatiga no ni tugucokereria thiini wa mahoya ma hwaini, tucoke tuhiane ki umburi ni kumbura maundu maria mundu aneka. Na bishop ni adete muno gwihoka rucio ni tukaingira mahoya-ini ma hwaini. Gwihoka haria hothe ari ni request datuma gwihoka rucio ni tugacokereria utungata uria turatungataga hamwe. Ni ndenyihia bishop joke tu gikundi-ini giaku kia arataku. Bwana tukuzwe. Number 8 ni guturikireria tondu ni thaa 9 cirorete, niguo ngukwiraga ndukana kinye. Heigo wahoyaga nguo, thaici nduhoyaga turia Pastor Josephine atwire riu aturaga komboraga ithu ni kuhoya tukienda camp iyo sijaisahau. Na mwiritu ule twahoyaga nguo alikuwa anaitwa Jacinta Muthoni, ana Jacinta Muthoni wa Kinyua, ni juu ni atwirorera Eldoret. Muthoni wa Kinyua ni ndamuhoyaga nguo ngithi camp. Muthoni wa Kinyua ngina umuthi uyu ni murata wakwa, ndamuhoyaga nguo tondu ari neighbor yakwa ngithi camp. Ngacibanga wega na ni cia kuheo na ndangomborithagia nikuge ngathi camp na ngacoka ngahura ngamucokeria ngurite muthugiti wa ciringi 5 ngamwira thengio. Bwana tukuzwe.
muthenya umwe ni akorire muthoni wa kinyo ni akorire ndumurite thikati yake na gukuthutha ni undu wa nyororo akinegena akijira ndakahe kwanza anegenirie mbere ya airetu muthoni wa kinyo ngimuthaitha akijira sawa ni twendana ni ndire kurehage ndire kuheaga wagira bona tukuzwe thici ni turahoya no thici wina nguo nikio utara ukuji kwa madhabahu na sikuru ulikuwa nazo ulikuwa nakuja kwa madhabahu niki gitunyitaga ona before tuigire thiini wa verse 8 niki gitunyitaga hindi oria utari waturaga kigongona-ini wagea ukiura kigongona-ini niki gikorwo ukiuru niki gikorwo gitugia hindi iria wari mchungaji hohe hahe wekiraga ta subsuta ingi cia kirinde mura kici no subsuta wana tukozwe wekiraga subsuta utaigomenya kana ni namba yaku na nduri wona kindu kiuru ta mundu ekirite subsuta nene kumukira ta ingi yakiria kona yo ikoragwo ndaihu ikoragwo ikinyite kuria inakuwa ngaibu sana iyo subsuta kubwa gukushinda na thuti nene gugukira hindi niguo wahoyaga muno hindi niguo wa fasting muno hindi niguo wahoyaga weithiuruka kanitha ugitagia hinya wa Ngai hindi iria hinya ucio wokire hindi iria wacenjirio ngina muikarire ugicenjerio ngina mwihumbire ugicenjerio ngina subsuta no nduikira subsuta ruthia kuruta kuria iratu cithondekagirwo thia ugathimo kuga rutira kiu ukore unamenya ni pesa cigana ni njui ni pesa cigana ai ngiui ni 50 kirute rutira kiu unamenya ni pesa cigana ngiui akiri 300 tukinyite ndakenda iratu cikinye milioni 1 ndurute iratu hindu niguo mundu aganaga fio hindu niguo koraga mutungatiri riu ucio instead ethe Ngai mathianie na gaturume mathianagia na hiki sini ukweli instead ya pastor ucio athie the revelation athie agwetha hiki aria moi kwihaka wena revelation ya kwihumba wega masire queens instead ya mutungatiri ucio azame zaidi kigongona ini tondu Ngai ni acokia mahoya ndiana kuanga too far from the altar Bwana tukuzwe soka kwe mwini wothe winaga kirabu-ini soka kwika background hari ambirie ari na Ngai muno ukigwa mandiko makiuga mambirie na roho makirikireria na mwiri ni kubebwa ni kufika Bwana tukuzwe simu nikubarishe tusimamie hapo kwa namba 8 ama tusome gishoka giuka agishoka agiuka muraika ungi wa keri akiuga atiri ni igou Babyloni itura riria inene ri ni igou o riria rinyuithitie nduriri ciothe ndibei ya marakara ma umaraya wario Bwana tukuzwe ati nirigu ritu Babyloni itura riria rituraga rinyuithagia andu ndibei ya umaraya wario itura riu tukarirwa rucio itura ria Babyloni Bwana tukuzwe tukarirora rucio tukenda kumenya ni itura riko riranyuithia andu umaraya wario ni bururi uriku uranyuithia thaici andu umaraya which country iranyuithia mabũrũri maya mangĩ mothe umaraya niko kihumo kia umaraya niko kihumo kia gay niko kihumo kia homosexual
niko kihumo kia lesbianism, niki kihumo kia masturbation, kihumo kia maundu macio ma waganu kiha kiumeteko kithima kiayo niko ati yuyu ba nirigu ati nirikagwa itura riu. At the moment they are superheroes, na nikio marahota kugaithiria mabũrũri macio umaraya nundu wake mabũrũri macio ni mamuina mainamagĩra Babuloni niguo marie na manyue. Bũrũri ucio ni ukombanagira muno, ni ukombagira mabũrũri maya mangĩ mbeca. Bwana tukuzwe. Kuthuru mbeca ciacio niho andu maranyuithirio roho wa umaraya. Koguo ona tungĩtũra Kenya tugaga hirerere gezi munene na hire lesbianism munene na hire, tutangirega kihumo kia Babuloni kingire Kenya, hapo ndio itasimamia. Lakini kama sivyo ni ngumu. Jokele ringi nitwanyita nitwota huko. For example, na ndahuthira kiugo for example, nini Monica na inyuothe mugiraga uteithio hari nie, ukagira 5,000, ukagira 10, ukagira 1, ukagira 7, ukagira ki mugira gatia uguo. Ile nitasema si ndio mtafuata? Si yeye ninasema ndio nitafuata? Si mimi ndio ninatoa pesa? Guga besha ici ngicinegereia grade daliliria maroho magei thini wa grade ona te kwaria oko ni jikaga moganu macio na besha icio siniguo tuone besha icio ni maroho ma oge marutete wira kugukoro ngihia na roho wa gayism. Na nikiuraigua ati agayagira kana tiko mandiko mauga uria unyuithetie nduriri ciothe ndibei ya marakara ma umaraya wario amanyuithetie. Koguo ni kindu ndaikaraga kunyui nduri na otherwise no uri nyua tano nduri na otherwise. Bwana tukuzwe. Na niguo turacoka haria tuthomire thini wa 14 igatwira atiriri haria hakwandikitwo atiriri namba 3 nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga membere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe iria 4 i muoyo na athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu tiga acio 144,000 arĩa magũrĩtwo thĩ makamũranio nayo. Ati magũrĩtwo na makamũranio na thĩ. Bwana tukuzwe. Ati magũrĩtwo nĩ ũthamaki wa Ngai na makamũranio na thĩ. Kũkĩria arĩa magĩra kuma kwĩ bũrũri wa Babyloni ati tunyuithio roho ũcio wa ũmaraya. Na nikio urona ugicenga sanga makanitha-inĩ atungatĩri makona kahũa nĩ keru mũno ati hĩndĩ ĩrĩa ateti maracera kuma kĩgongona kĩna kĩrĩa kĩngĩ magĩtiga mbeca mũkũnyithio roho ũrĩa mũkageria kwĩruca mũrego. Bwana tukuzwe. Menyererai ona ũgĩthi kũria wĩra ta ũria tokorwo gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa Babuloni umaraya. Tondũ ngĩandĩkwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩna waganu ũrĩhagwo mbeca cia kĩ? Cia waganu. Wandĩkwo nĩ kambuni ĩrĩa wĩra wayo nĩ kũragana ũrĩhagwo nĩ mbeca cia kĩ? Cia ũragani, cia thakame. Okorwo mũndũ hingũrĩte ka chemist kake harĩ kathibitarĩ kangĩta kangĩndonagio handũ ati gaka kathibitarĩ ndũkanoke wĩ mũritũ ngĩmũria nĩ ũndũ wake gaka kathibitarĩ koikaine kana ndagĩtarĩ ũyũ oikaine nĩ wa mũruti wa mahu
na gutire wira ungiruta arutaga ni wira wake ni ucio pajira kwandike wira menyerera ikakorwo wandikitwo wira kambuni-inĩ yake ya Babylon ikunyithagia ndibei ya umaraya wario taitikira kugurwo na gutigithukanio na thi itikira 8:55 tokira tuhoe. Ndikwenda kumomoka muturire-ini wako, ndikwenda gwetereba rugendo-ini ruru, ndikwenda gwetwarithia utungata-ini wako, tondu nindiririria gukinya tharama, ndikwenda kumomoka muturire-ini wakwa, ndikwenda gwetereba rugendo-ini ruru, ndikwenda gwetwarithia utungata-ini wako, tondu nindiririria gukinya tharama, ndikwenda kumomoka muturire-ini wakwa, ndikwenda gwetereba rugendo-ini ruru, ndikwenda gwetwarithia utungata-ini wakwa, tondu nindiririria gukinya tharama, ndikwenda kumomoka muturire-ini wakwa, ndikwenda gwetwarithia rugendo-ini ruru, ndikwenda gwetwarithia utungata-ini wakwa, tondu nindiririria gukinya tharama, Ngai wakwa munyumbi, ndereba wakwa nyenda, umuthi ndatua itua gugũthikĩrĩria, tondu nindie ndingĩhota kwĩonia njĩra ndĩ wiki, Ngai owe wanjetire ũkaũnyonie njĩra, ndikwenda muturire-ini wakwa, ndikwenda gwetwarithia rugendo-ini ruru, ndikwenda gwetereba utungata-ini wakwa, tondu nindiririria gukinya tharama. Gĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai, gĩa na ihinda rĩa gũthaithanĩra ngoro yaku na meciria makwa, gĩa na ihinda rĩa gũthaithanĩra muoyo wako, wĩra ndikwenda kũmomoka, ndikwenda kũhuka, ndeithia kũrũgama wega, ndeithia kũrũgama ta mũndũ wĩiguĩte, ndeithia gatũrũmũrĩri, we wanjĩra wĩ wĩ Ngai ũtarĩ na itherũ, ngũthathaiye na ngũgoce itarĩ na itherũ thĩinĩ wakwa,
watufundithia watwira magaturume na Ngai. Nidagutia na nidakwambararia, nidagutugeria muno makiria, ndakwinyihiria muno makiria. Wewe wa gutio, wewe wa kunenehio, Ngai cera, ndikwenda gutigwo na thutha, ndikwenda gutiganira, ndikwenda gutiganirio, na ndio ndakoha ndikwenda kumomoka, ndikana kinye ndi muhuro yo wathi, ndikana kuriganiro ndi muhuro yo wathi, ndikana ndathime ndiganiro niwe, ndikana hune ngurume, ndithiaoha, ndikana hute ngurume aoha, ndikana gerera maundu morito ngurume aoha. Nindiririe gukinya tharama, nindiririe gukorwo andu a mbere aria makarutwo ta muroha mbere, nindiririe gugakorwo ndi maciaro ma mbere maria ugakorwo ukiruta mbere ya gaturume na mbere ya Ngai. Roho wa Ngai, ningwenda ngoro yakwa na meciria makwa ucicokererie. Ngai, ruta wira thiini wakwa, hereria, njehereria, ruturura kindu giothe gitagirire, ruturura roho wothe muru utagirire, ruturura kindu giothe gitagirire, ruturura maundu mothe moru, ruturura maundu maria matari na Ngai, ruturura maundu mothe marakuiria ngoro thiini wakwa, ruturura. Nindiririe gukinya tharama, ruturura Jesu. Ndenda kuiguithania nawe, ndenda guikarania hamwe nawe, ndenda gucera hamwe nawe, ruturura. Ndirenda gwikwo replacement ni, ndigutoroikira wira waku, ndikukinya wega-ini waku. Nisaidie nisije nikafika, nisaidie nisije ndikanahunjie nyoni andu nimakenera kihunjo nginye. Ndeithia ngamenya ni kuhuthirio wahuthiria murigo mwena umwe niguo hote kuhuthuka ihenya thiini wa ihinda-ini ria mahoya. Hindi iria nguhoya flow yaku igaikiururuka, hindi iria nguinithia inya waku ukaharuruka, hindi iria nguhoya andu makahona, hindi iria ngwitia mwaki ukaharurukia. Ndeithia ndikakinye, ndeithia gutaukwo ni kumenya ati ni umefanya mambo yakakuwa mepesi. Mfalme, nisaidie. Hei gutwa struggling, hei gutwa hatikagwo ni mathina, hei gutwa ri hatike ni maundu ma magigi, no tha ici tutiri uguo. Ndeithia gutaukwo ati ni we utumite maundu mahuthe. Hei go ndiraguhoyaga school fees, hei go ndiraguhoyaga fithi, no ni urandathimire na wira haria ndiraruta fithi, haria ndiraruta rento, haria ndiraruta maundu makwa. Ndeithia kumenya we niwe watuma murigo ucio uhuthire. Hindi iria weigirira andu murigo thiini wao magatuika partners ake gongona-ini giki, ngamenya na ngataukwo ati we niwe utumite rugendo ruhuthe, niwe urekereirie itu na itugi riaku niguo hote kuguthuka. Ngai ndeithia, Ngai ndeithia, Ngai ndeithia. Hindi iria watuma andu thiini wa utungata uyu magatunyitirira, hindi iria watuma aruti a wira kigongona giki makaruta wira na ngoro ciao ciothe, tukamenya ni kutuhuthiria watuhuthiria wira. Nidagutia, nidakwambararia muthamaki wa thiri wothe. Nidoka kiu-ini kiria theru ria mahotanirwo ni Ngai, aya matua kurugama kiugo kia manya kia
ishi pamoja nasi. Tafuta beat kwanza. Mitugo yao ni mithuranire, matire uruma na ndutura, na ugi muno kuri nyamu ya thi, matingĩheneka kana matawa, ngoro ciao ciragĩrĩria Ngai, matire ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai, matire ũiguithanio na mehia. Nenda tucokere gĩbungo kĩu. Bwana tukuzwe. Mitugo yao ni mithuranire, matire uruma na ndutura, na nĩũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matawo, ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai, matire ũiguithanio na mehia. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao ũtũmaga marũgame. Niĩ muoyo aya mendo Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo. Matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao ũtũmaga marũgame. Niĩ ndi muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani agocwo. Atĩ matungataga na ngoro theru, matekwenda kũganwo nĩ ciĩko ciao, atĩ meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao ũtũmaga kĩ? Marũgame. Wendo waku ũrĩa wendete Ngai naguo nĩguo gũtũma wĩhande, nĩguo gũtũma ũrũgame, nĩguo gũtũma ũiguĩrwo tha. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Gĩtũingĩre ihinda-inĩ rĩa gũthathaia, tondũ nĩ ciehanda wega 9 na ndagĩka 10 nĩ mathaa maitũ ma kwĩitũrũra, gũthaitha Ngai, kwĩra Ngai nĩ ngwenda wakie mwaki mwerũ thĩinĩ wakwa, nĩ ngwenda gũtuĩka mũndũ wa kũrũgama wega, ndikakorwo nĩ mũndũ warathimire agĩkinya, nĩ ngwenda mũndũ ũrũgamĩte wega. Bwana tukuzwe. Nĩ ngwenda gũtuĩka mũndũ ũngĩtwo mũndũ, ti mũndũ ũtangĩtwo kĩ? Tondũ he mũndũ ũtangĩta mũndũ, atĩ nĩ ndenda gũtuĩka mbica ya gũthomeka. Na nĩkĩo ũraigua atĩ aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Kũhotwo is not inside them. Matiũĩ
kiu ni kiugo kiriko na nikio ruga ati ni ndoka kiugo-ini kia aria atheru aria mahotanirwo ni Ngai aria matuite matua. Bwana tukuzwe. Ndanaingira kiugo-ini kiki kiugo-ini kia aria atheru kungĩingĩrio kiugo-ini ni ugukorwo kia aria atheru ni ugukorwo ta thaithanĩra ngoro yaku na meciria mako tondu ndirakwĩra ũthaithanĩre niĩ aca ni waigua maandĩko twathoma nawe twaigua nawe rĩu nĩ ha mũndũ athaithanĩre muoyo wake eiguithanie na mũmũmbi wake. Mwathani agocwo. Bwana tukuzwe. Bwana inuliwe. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza. Hiyo backup hapana. Hiyo backup imekata. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza. Bwana tukuzwe. Nataka usikize. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, anaweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza.
Ugitwirura kugira TV ya fira thie mbere ya Ngai ne hinda ria kuria kwaria na Ngai we YouTube we Facebook ne hinda ria kuria kwira Ngai ni thengio kumanira wa mbere rucine ni omuonete ni akugitirite ni akumenyereire baba ni twagutia ni twakunenehia ni twakwambaria ni twakugoca hwaini wa mothe tuga ni wega Ngai owe twakukwiriria ithaini ria thaa kenda tukiina guthera niwe mwathani we mutheru na we muthingu na we muiguatha na we kihoti ni wega ni tondu wa gutwenda ni wega ni tondu wa gutugitira ni wega ni tondu wa gutumenyerera ni wega ni tondu wa kiugo giaku Ngai ni wega ni tondu wa gutuyuriria ni wega ni tondu wa gututhambia ni wega ni tondu wa gutwariria ugaga ni urungaga aria wendete ni uthondekaga aria wendete baba ni ututhondekete ni utwariirie baba kugeria kiugo giaku Ngai ni utwariirie ugatwe tutwarane na mithirire miega tuikare uria wiriirie tuikare baba tutigane na maundu mathi tutigane na uroha ciathi tutigane na gwetikira kurutwo njira-ini ciaku Ngai uria twamenyire kugeria kiugo giaku Ngai twitikire guikara uguo mwathani ni twagutia gikoya hwaini wa mothe kuria nyumite njira-ini ciaku twika wa kunjokia baba kuria nyinamite twika wa kunyinamura owe watwira atiriri ni uroka gutucokereria ni uroka gutwarahura na njira nene mwathani ni twagutia hwaini wa mothe ni twakwambararia Ngai ni twaguthathaiya gutire Ngai uhana tawe mwathani utwirire o muthenya uratwiciria meciria mega na o muthenya baba ni kuri maria urahariria maria ugutunengereria baba ni utunengereirie baba ni utunene tuyuririe baba ni tuiguite uga waku Ngai uria utwariirie baba tutwike kurugama tutwike guthina mithiire miega ni twakuhoya baba tucokie kwa tumite njira-ini ciaku Ngai kuria twitikirite kuhenio baba Ngai tucokie baba kuria turutitwo njira-ini ciaku twakuhoya mwathani twaguthaitha itikira gutucokia njira-ini ciaku Ngai itikira gutwanda itikira guturugamia ni tondu tuigua kiugo giaku Ngai na tugitubuate na tugiathikire baba ni ugatucokerera twahoya gucokerwo niwe hwaini wa muthi twahoya gucokerera hwaini wa muthi baba twahoya kurugwo niwe Ngai twahoya guteithio niwe baba twahoya kuhingurwo matu niwe baba na nigetha kiugo giaku gikiario baba gitugia guturunga baba
twarũngwo nĩ kiugo gĩaku Ngai tũgetĩkĩra kwĩhanda na tũgetĩkĩra kũrũgama njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũrũmbũitie, nĩ ũtwarĩirie Baba kuma kĩroko Baba. Nĩ tũiguĩte Jehova Ngai ũrĩa ũthiĩte ũgĩtwaragĩria na njĩra nene Baba, tũkakiuga mũnogoci ciothe irogũcokerera Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mũirĩtu ũrathiĩ kũhanda, nĩ kũrĩ mwanake ũrathiĩ kũrũgamia, nĩ kũrĩ mũtumia ũrathiĩ kũrũgamia, nĩ kũrĩ mũthuri warũgamia kũgerera kiugo kĩa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ agarũra Baba maraumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai, hĩndĩ rĩu nĩ matuĩte matua makũrũgama na ũthingu na ũtheru, ona magũkwenda makwenda kiugo gĩaku Ngai. Nĩ marũgamĩte na makauga niĩ nĩ ngũrora mbere, ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũhenio, ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũrutwo njĩra-inĩ cia Ngai, ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũthikĩrĩria maũndũ marĩa maratũma nyume njĩra-inĩ cia Ngai, ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũrĩanĩra na arĩa maranyumia wega-inĩ wa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwambararia, maana unaweza Yesu. Wewe ni mkuu wa wakuu, wewe ni mwema, wewe ni Adonai, wewe ni El Shaddai. We give you the glory, we worship you Lord. Nĩ twagũtĩĩa Baba, nĩ twagũthaitha, nĩ twakwambararia tukiuga nĩ wega Ngai, tukiuga gũthera nĩwe, tukiuga wĩ mũtugi, nĩ tondũ nĩ ũtũtugĩte Baba. Nĩ warĩirie ciana ciaku Ngai ũkamahenja ngoro ciao, makauga nĩ maiguĩte gũtũrana nawe, makauga mateithie Baba, mateithie Baba, marĩrie Ngai na njĩra nene. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia harĩa kiugo kĩa gwa Ngai kĩromera na njĩra nene Baba, kĩromagarũra, kĩromacokia njĩra-inĩ ciaku Ngai, marokwĩrirĩria, marerirĩria gũtwarana nawe, marerirĩria kwĩhanda, marerirĩria gũgwathĩkĩra, marerirĩria kwaga kũhenio Baba, marerirĩria kwaga gũthikĩrĩria maũndũ mangĩ maruta njĩra-inĩ ciaku, maũndũ mangĩ tũma moro nĩ hinya, maũndũ mangĩ magithia thayũ, marerirĩria gwĩka wega, marerirĩria kũrũgama gathenya-inĩ harĩa hothe wĩhokeire mũndũ Baba. Uga nĩ ũcokagia kĩndũ na kĩngĩ Baba, nĩ ũcokagia, ũkoragwo ũharĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa andũ aku magonderea, hĩndĩ ĩrĩa andũ aku marega marega gũgũthingata, marega gwĩka Baba ũrĩa kwagĩrĩire. Wauga nĩ ũĩ gũcokia, nĩ ũĩ kũ-replace Baba. Nyũmba yaku ndĩrĩaga mwanya, ũkoragwo ũharĩrĩirie Baba. Ngakĩhoya Mwathani, ndeithia Baba gwĩka wega makĩria, ndeithia wega Ngai kũrũgama Baba, kwĩhanda harĩa ũnjĩhokeire, ndeithia Mwathani kũhathingata na ngoro theru, kũhathingata na ngoro ĩmwe Baba, itarĩ na roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩyambararia. Unange Jehova, weherie Baba, nĩ tondũ watwĩra atĩrĩrĩ mahinda matũingio nĩ roho wa mwĩtĩo, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka nĩ gũtigatigaga. Roho wa kiburi waingĩra rĩ, kĩnyararo nĩ kũingĩraga. Roho wa kiburi waingĩra rĩ, matharau nĩ maingĩraga. Eheria matharau thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa Ngai, Ngai mũriũ Roho mũtheru, nĩ twagũthaitha, nĩ twagũkaĩra matharau Baba, kiburi kĩingĩra rĩ, roho wakwa gũtĩana nĩ wĩingĩraga. Jehova weherie, unange thĩinĩ witũ, twahoya gũthondekwo nĩwe, twahoya gũfinyangwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tufinyange Bwana, tufinyange Yesu. Unapoachilia neno lako Bwana, tunajua kuna watu unanena na Bwana, tunaomba ukanene, tunajua Bwana kuna watu unanena na wao, na hivyo twako rono Ngai kũrĩa tũrathitangwo nĩ araika, roho wa mwĩyambarario, roho wa mwĩtĩo, roho wa kũnyia, unanga thĩinĩ witũ, weherie Mwathani, na nĩgetha tũgũtungatĩre Jehova twĩ ũrũmwe Baba, na nĩgetha wonekane twĩ gũtungata thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai mũriũ na Roho mũtheru. Nĩ twagwĩta Mwathani, ingĩrĩra Baba kũrĩa kwĩna honge cikũrĩte cia mwĩtĩo, kũrĩa kwĩna honge cikũrĩte cia rũng'athio, kũrĩa kwĩna honge cikũrĩte cia kwaga kũigua, cia kwaga gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩrio. Werire Adamu nĩ wamũiga mũgũnda-inĩ na nĩgetha aũrorage, ĩndĩ akĩhenererio akĩrĩa itunda
kuria turahenererio tukaria matunda maria maratuma baba turano nawe maria maratuma tukora igiririe maria maratuma Ngai twage watheki thiini witu Jehova ne twaregana namo matunda maya magututigithukania nawe maguturuta mugunda-ini ne twaregana namo magutuma baba tucuke ne twaregana namo makurano na njira ciaku Ngai ne twaregana namo makwa guthikiriria mugambo waku Ngai ne twaregana namo tutherie Ngai ona kuria angi marite matherie tutherie twahoya gutherio ni we Ngai kuria tuhenereirio baba tukaga wathiki tukagia na rungathio tukaga gutiana na tukoma njini ciaku Ngai ne twaguthaitha hwaini wa muthi tucokie njira-ini ciaku Ngai tunyihite muno makiria tukihoya gucehwo ni we Ngai tucehe baba kuria honge ici cikurite ceha we are ready oh Lord twirinde guthondekwo ni we Ngai twirinde kurungwo ni we twirinde baba Ngai ithe Ngai muri ro mutheru twi ciana ciaku baba na ugaga ria twanyiha baba ni tucokagirira ni twanyiha hwaini wa muthi tukihoya Ngai kuri guothe turathitangwo ni araika kwina rungathi kwina mwiyambari kwina mwitio kwina roho wakwa wathiki baba ni twahera idanyiha ngihera ndahera iguru ria ndungata ciaku Ngai ngahera iguru ria kigongona ngahera iguru ria athuri atumia na nake na airitu a kigongona aria maratwirorera kugira TV ya Thiopia ndahera athuri na atumia ona aria maratwirora Facebook ni ndahera ona YouTube ni twahera Ngai ni twahera twahoya gucokio ni we Ngai njini ciaku hwaini wa muthi ni wega ni ndungata yaku Ngai iria yakwa gutwaria kiugo giki Ngai ya gutucokia nigetha turugame baba mundu gwetwo Joshua riria Musa riria reherire ni urarugamirie Joshua niwe wakorwo ukiuga Ngai ati ndiria andu magondera wira-ini waku ni ukoragwo na gucokia kuria tugondereire baba tukahoya kwarahurwo ni we Ngai tukahoya kuririkanwo ni we uririkane baba twerireirie gutuika aruthu haria maratua matua matari kurora thutha twerireirie gutuika a mundu gwetwo tie tumia aruto aroti twerireirie gutuika roti wamwira ni kurora mbere gutire gucoka thutha twerireirie gutuika Ifraimu wauga ni kuruta igongona Ifraimu wamwira aruta igongona mwana wake ndacokire thutha twerireirie gutuika andu aku Ngai twerireirie gutuika ciana ciaku baba twerireirie gutua matua baba twerireirie gutuika Musa wamera ni gukura ciana kuma he Firauni ndaigana gucoka thutha Ngai tuteithie tuhotithie twerireirie gutuika ahana aguthaithana o kinya wiki undu thiini wa kigongona Ngai tuteithie mwathani twerireirie gutuika Jebitha ati andu makwirira mehita mwitwa ati ni megutungatira gutire gucoka thutha Jebitha ni kwihita retire mwitwa wa muhotanira mbara kiria agacamania nakio kia mbere ni agakunengera baba twerireirie gutuika andu ethi ciaku Ngai citacokaga thutha twerireirie gutuika a Haruni na Huri andu maranyitirira wira uyu mategucukumwo matekwirwo ni ihinda ria kuhoya ni ihinda ria kwihinga ni ihinda ria kuingira nyumba-ini ya Ngai ni ihinda ria guka mahoya-ini ni ihinda ria guka muthenya wa guthaitha Ngai twerireirie gutuika Haruni andu matarerwo uria megwika ati monaga Musa ni ahoteka makoya nginya mahiga makaigira Musa nigetha ikarire twerireirie gutuika andu aya Ngai twerireirie gutua andu aya baba twerireirie gutuika andu aya baba aya matari na ihinda ria gucukumwo ni okwira ati ni ihinda ria kunyitirira Musa moko na nigetha tuike wa gutoria mbara baba ni twerireirie gutuika a Miriam andu aria marona kuhotanirwo makoya ndarama magakuinira ti andu a guteta ti andu a njambanio ti andu a kurwa mbara ende twerireirie gutuika a Miriam andu aria maroya
ndarama na kahembe ndarama makoinira rwimbo rweru makaina rwimbo rweru mono hotani uria mahotanire mono hotani uria wikite mono kihonia cionje mono kihonia itomomu mono kirathimana baba ti andu akunuguna ti andu akuthurwo ni makoro twiririirie andu agutwika mundu wetwo Miriam tukoya ndarama na kahembe tukoya ndarama twakoinira rwimbo rweru twakuhe ugocio othe Ngai tutue kindu kiega Ngai tutue ciana njega baba twigutungatira twi thiini wa kigongona giki gia Thiofira twirire gutuika ciana njega baba ciana njathiki ciana cikwendete ciana cituite matua makurugama na kwihanda matoe kuhotwo ni taki tutioe kuhotwo ni taki twirire gutuika ciana njathiki baba twirire gutuika baba turi kindu kimwe twi utungata umwe baba twirire gutuika ndungata ciaku Ngai ndungata njathiki na ndungata njethega baba na nigetha tugitungata twithi our bishop na our reverend makaigua gukena baba makaigurirwo mona ciana ciramanyitirira moko mona ciana ciramanyita mona ciana cirarugama na cikehanda cikaigua okunyitirira wira uyu okunyitirira kioneki giki nigetha githie kuraya ni twiririirie baba gutuo ciana icio baba ciranyitirira kioneki giki baba nigetha githie kuraya ne twiririirie guthi kuraya ne twiririirie kuona kuraya tohatu turona baba ne toi uratwihokera matura maingi uratwihokera nginya nja ya bururi uratwihokera baba thi ngima ne toi baba tutire turahunjia ona tutire turaruta wira waku Ngai wira waku ni munene wira waku ni munene Jesu araingirire matura na mabururi akihunjagia uhoro mwega aratonya githiaga o akihunjagia uhoro mwega ni tui ni kuingi tutigiti baba tutare turakinya tutire turahunjia ni twiririirie baba kuingira matura-ini mothe baba tukimeraga wega waku tukimeraga unene waku Ngai ni twanyiha twithi wa maguta maya baba tugakihoya Ngai tuhotithie baba kunyiha muno makiria tuteithie baba wathiki muingi tuteithie baba gwika uria wiririirie twike ni twagutia ni twakwambararia Ngai ni wega ni githima giaku Ngai urokigitira urokimenyerera ni wega ni andu aria tukunyitanirie nao thiini wa bururi witu haria hothe mauma Ngai urokimagitira uromamenyerera uromakunika na thakame yaku Ngai magitungata magutungatira makenda kugarurwo niwe magenda gutuo kiombe kieru niwe Ngai mamenye no magitire ni twagutia ni twakunenehia ni wega ni muthenya uyu baba tukinyite our fasting twawiga moko-ini maku Ngai kuma muthenya wa mbere ni tukuonete ona hatukinyite tukuonete o muthenya urakorwo tuharirie maundu meru Ngai ithe Ngai muri no mutheru tukauga ngumo ciothe no goci irogucokerera ni tui ni kuri mithingi iramomoka ni kuri maroho maria matagutukia uramomora na urameheria tutegutwarana nao thiini wa mbara-ini no baba ni urerire Gideon twara andu rui nigetha umenye aria urathi nao rui ni turathi tukimenya baba aria turathi nao baba na nigetha tuikia gutoria matura maya baba maya tunengereirie moko-ini maitu nigetha tutuikia kumahota nigetha tutuikia kumegwatira ni twagutia we ni urathura aria turathi nao bara ndiririire ukondi umwe baba magithurwo aria urathura bara ndiririire gutuika ndi umwe ni ndagutia ni ndakwambararia ona ndakunenehia thamaka Ngai ni twakunenehia ni twakwambararia tukiuga tutiri ungi twi o tiga we urogocwo uroneneha urombarara baba thank you Ngai ni wega ni bishop baba ona ndungata yakwa rio reverend ona pastor Monica marathime Ngai marathime manyitirire kioneki giki Ngai urorete gugikinyia matura-ini mothe Ngai gutiri handu kioneki giki Ngai gitegukinya nigigutherema nigiguthi kuraya magitire mamenyerere uramehereria njahi ciothe cia mwiri mauru mothe ma mwiri maroho maria mangituma mangigenderera mangiuka mehithanitie na nigetha mangamitie ndungata ciaku Ngai tukaregana namo twi thiini wa kigongona tukauga ni mahote na ni matorie ni thakame tu Kristo
tukamahitha na thakame Yesu Kristo na itu ria Roho Mutheru magitire Baba, mongerere hinya, mahe gutorania maũru mothe na mawara mothe Baba. Nĩndagũtĩa ona ndakwambararia, nĩ wega nĩ gĩthima gĩaku Ngai, endelea Baba gũkĩmenyerera na kũgitĩra kĩrotũra gĩtherũkĩte maĩ marĩ muoyo. Andũ aku marĩra kuo Ngai meterera Baba, Baba ndũkanae Baba, tũro manyotorete me thĩinĩ wa bũrũri, me nja ya bũrũri, me mabũrũri-inĩ matiganĩte Baba, harĩa hothe mũndũ aikara Baba, tũro ũmũnyotorete, tũro ũmũnyotorete, tũro mũrathimĩte, nĩ tondũ wĩ Ngai mũrathimani, wĩ Ngai mũheani, wĩ Ngai wĩkaga. So gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai, o kĩrĩa kĩrarĩrĩria ũthingu na ũtheru, ũthingu ũrĩa ũremetwo nĩ andũ aingĩ maremetwo nĩ ũikaria. Tũrahoya Ngai tũhe ũthingu na ũtheru harĩa hothe tũrĩ Baba, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, nĩ twĩrirĩirie kũgaya ũthingu na ũtheru, nĩ twĩrirĩirie kũgaya Baba, tũhotithie gũikaria ũthingu na ũtheru. O ũyũ ũrarĩrĩrio nĩ kĩgongona gĩaku Ngai gĩa Thiofira, arĩ mũrata wa Ngai, arĩ mũrata waku Baba, tũrotwaranĩte na mũrata ũyũ waku Ngai, harĩa hothe athiĩ tũrotwaranĩte nake Baba, omumĩrĩire mahinda-inĩ mothe. Ũraumagĩrĩra mũndũ wĩtwo Enoko o waharũrũka, tũraumĩrĩire ũyũ mũrata waku Ngai, ũyũ mũrata waku Ngai, tũramwarĩrĩirie, tũramũgitĩrĩte, tũramũmenyereire, tũramũhotanĩire kumana na maũru-inĩ mothe na mĩbango-inĩ yothe mĩũru ya mũcukani. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ wega nĩ athuri a kanitha ona atumia na anake na airĩtu ona ciana ciothe nini, tũgacihitha thakame-inĩ Yesu Kristo na itue Roho Mutheru arĩa hothe marĩ, arĩa othe maragũbatara, arĩa othe marauga matirĩ nangĩ nĩ arwaru, mahutie Baba, mahonie, mehererie maũru mothe ma mwĩrĩ, arĩa hothe marĩ, twaria kĩrathimo, twaria hinya waku Ngai, tũrathimĩre Baba ona ndungata ici Ngai, tũracitwĩroreire angĩ me nja ya bũrũri, angĩ me thĩinĩ wa bũrũri, mabũrũri matiganĩte Ngai, matũra maugĩte gũkũ nĩkuo ũraria, gũkũ nĩkuo njetereire kĩrĩa ũragaya, harĩa hothe marĩ Baba, tũro marathimĩte, maramĩrie mĩaka, mekĩre Ngai, arĩa magũbatara magakuona Ngai, guoko gwaku atĩ andũ ũtakinyaga, tũrohutĩtie mũthuri ũcio, mũtumia ũcio na mwanake ũcio, harĩa hothe matwĩroragĩra marĩ Ngai, tũro marĩirie, tũro mahithĩte, tũro mahotanĩire, kũrĩa guothe magũbatara magakuona, mauma njĩra-inĩ ciaku Ngai, ũgatuĩka wa kũmacokia. Nĩndagũtĩa ona nĩndakwambararia, ũgoci wothe nĩ kũrĩ we, no ũtugi wothe nĩ kũrĩ we. Amũkĩra ngumo ciothe na ũgoci hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũtungata ũyũ Baba wothe wambĩrĩirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Thiofira 44 wothe tũkaũneana moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tukauga amũkĩra ona harĩa hangĩ tũtigĩtie Baba, tũkaneana ũtungata ũyũ ona igongona rĩrĩ moko-inĩ maku Ngai, tũkamenya we nĩwe wĩkaga, we nĩwe waragia, we nĩwe ũthondekaga, we nĩwe ugaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ waku Ngai. Nĩ twanyiha tuona magegania maku na tuona ũhotani waku ũrĩa ũhotanĩte. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu Kristo, nĩ wega Ngai Ithe, Ngai Mũrũ Roho Mũtheru, harĩa hothe ũrĩ, ambaria moko maku igũrũ, wĩre Ngai nĩ wega, mwĩre nĩ wega, nĩ gũkũhotanĩra mũthenya-inĩ ũyũ. Tũtiũĩ marĩa megũbangĩtwo, no nĩ arĩkĩtie gũkũhotanĩra, nĩ arĩkĩtie gũkũgitĩra, nĩ arĩkĩtie gũkũmenyerera, nĩ arĩkĩtie gũkũhotanĩra. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakũnenehia, ũgoci wothe nĩ kũrĩ we, ũnene wothe nĩ kũrĩ we, na riri wothe nĩ kũrĩ we. Ngumo ciothe na ũgoci Ngai irogũcokerera, ona gũkorwo itũra rĩrĩ rĩa Gĩthũrai 44, ngumo na ũgoci Ngai irogũcokerera. Nĩ tũĩ no woĩ Ngai, mũthenya wa mĩthenya nĩ tũgakorwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩthũrai 44, tũkahoya kwarĩrĩrio nĩwe, tũkahoya kũgitĩrwo nĩwe, tũkahoya kũhotanĩrwo nĩwe, tũkahoya kũnyitĩrwo athuri na atumia na anake na airĩtu nĩwe Ngai. Me harĩa hothe marĩ Baba, manyite no makinyie thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, kona ciothe nya cia huho, harĩa hothe manyitĩtwo nĩ maroho, harĩa hothe matakĩtwo magũrũ mao, meciria mao Ngai maremenya, ũromaroreria thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, tũrathime, tuonekanĩre. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu, nĩ wega Mũrũ wa Daudi, thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũrũ na Mũtheru, tuge amen, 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 amen. Orĩra Ngai witũ rũhĩ.
Amen. Twakorwo na ihinda rĩega rĩa kũhoya rĩa gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe. Twĩrwo tũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wega, nĩ tondũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria ũguo nĩguo Ngai witũ arenda twĩke. Bwana asifiwe. Ti thauti ingĩ ũgeterera wĩigue atĩ ng'ani agarũrũka weterere kĩmũgambo, ũngĩigua thauti ya Ngai nĩ ũgũthira. Thauti ya Ngai ĩkorwo kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩraria nĩkĩo gĩkorwo gĩ thauti ya Ngai, nĩ tondũ oka akaingĩra thĩinĩ wa ndungata yake akaria thĩinĩ wake. Kĩugo waigua atĩ be careful, rũgama wega, wĩhande wega, rora harĩa ũrũgamĩrĩire kana nĩ ũrarangĩra wega ũndũ ũrĩa wĩhokeirwo, nĩ ũrarangĩra wega, nĩ ũraũrora wega. Ũguo nĩguo Ngai aroria, nĩ Ngai ũroria. Hau wĩhokeirwo nĩ ũrarora wega, nĩ ũrarangĩra wega, kana no kũhũthia, kana no kuona itherũ, no kuona njĩra ya itherũ. Tiga itherũ. Amen. Itherũ eria, rũgama hau wĩhokeirwo wega, nĩ tondũ Samson ekĩra itherũ no njuĩrĩ ciake njirũ. Tũtigaine itherũ na wĩra wa Ngai, nĩ tũrũgamĩrĩre wĩra wa Ngai, nĩ tũrũĩrĩre twĩhande wega, na nĩgetha roho wa Ngai atige gũthitangana na atige gũtũthitanga. Koguo waigua ndungata ya Ngai ĩkĩaria, menyaga nĩ Ngai ũraria, na wetĩkĩra kũgarũrũka nake Ngai nĩ akũrathimaga na agagwĩka wega. Kiugo Ngai wa mũrathime harĩa hothe mũgũtwĩroragĩra, harĩa hothe muma, ũrĩa twambĩrĩirie kuma thinasara, twambĩrĩirie na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, twaingĩra metha-inĩ ya kĩroho, rĩu tuma ihinda-inĩ ritũ rĩa kwĩhingũra. Bwana asifiwe. Ngai wa mwega kũrathime harĩa hothe ũkũnyitanagĩra na ithuĩ. Twende kũhe ihoya rĩa kwĩhingũra, tũgetagĩra Mama Alvis nĩgetha oke atũhoere nĩ tondũ wa cai. Kiugo tũrũgame na igũrũ tũkĩhoya ihoya rĩa kwĩhingũra rĩa kũrĩanĩra hamwe nake Mama Alvis akorwo agĩũka kũhoera cai nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na kũrathimana. Amen. Tukira mwĩroreri witũ, thank you harĩa hothe wakorwo ũtwĩroreire kũgerera TV ya Thiofira. Amen. Kũgerera YouTube, Facebook, Ngai wa muoyo aromũrathima. Ona inyuĩ mwĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩgongona, Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega. Twambarie moko maitũ na igũrũ, wĩre Ngai nĩ wega, nĩ tondũ nĩ akũhotithĩtie, ndarekete ũgwe magerio-inĩ. Mwĩre nĩ thengiũ, wĩhoere uga thengiũ. Akuma rũcinĩ nĩ ũmuonete na nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia. Nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa twambirie fasting ya mũthenya wa ũmũthĩ, Baba nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Ũhotani waku nĩ tuonete Baba. Gũtirĩ mũndũ ũkinyĩirio thimũ njũru ona kana akona ũru, nĩ ũtũgitĩrĩte Baba. Kuma rũcinĩ twambirie gũkwĩra Ngai tũiguĩre tha, Ngai twĩkĩre. Andũ nĩ mahoete maũndũ maingĩ, nĩ kũrĩ makũrĩrĩire, tũkahoya mahoya maitũ makinyĩre we, maithori maitũ makinyĩre we, mũkayo witũ kinyĩre we, no cokio nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Kinyĩrwo Baba nĩ mahoya maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wega tũgĩthiĩ kũrĩanĩra hamwe Baba, tũkaya gũtuo kĩndũ kĩmwe nĩwe Baba, tũnyitithanie Baba, tũhe wendo, tũhe wĩiguano. Rĩrĩa mũrarĩanĩra na arutwo aku Ngai, mũratwĩkĩre kĩndũ kĩmwe, na ithuĩ twahoya tũkĩhingũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũtue kĩndũ kĩmwe Baba, tũhe hinya wa gũtoria magerio mothe ma Saitani. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia ona twakũnenehia. Rathima ndungata ciaku Ngai, aya makorwo magĩtũiyũrĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Baba, meke wega, mahoya mao, mũkayo wao, mĩnoga ĩrokinyĩra we, ĩrohingio nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Tuge amen, amen, amen. Mama Alvis nĩ akinya tũhoere cai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima, nĩ ũgwĩka wega. Ngĩhoera Grace aĩkorwo kwĩ mũndũ ũrenda kwĩrutĩra igongona rĩake, amanengere mbaca icio. Ona wĩ harĩa ũrĩ hothe ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩruta igongona ritũ rĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, namba cia thimũ cirĩ hau, hena ya Bishop, hena ya Reverend, hena paybill number. Ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ wĩ harĩa hothe ũrĩ, tũgĩthiĩ kwĩrutĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũithi citũ, sacrifice, offering, ona thanksgiving, kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai, ũngĩenda kwĩrutĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ, namba citũ ci hau screen-inĩ itũ nĩho cirĩ. Paybill number nĩyo 41981, 41981. Ĩyo nĩ paybill number.
account number no andike tithe kana wandike sacrifice kana wandike offering yaku area urathi kuruta. Kyogo paybill number itu niyo hao niyo dakwira 41981. Eyo ni paybill number. Na sio namba cia Bishop Githiri iri hau ya Leveled iri hau ugenda kumihuthira ciothe ni cigukinya na ni njui Ngai wa mwene kuturathima na ni agutwika wega. Kiguo reke sadaka tukirutira before tuhero sai ni Mama Alvis. Ni wega Ngai ni tondu wa sadaka andu akumanyita. Ni manyita sacrifice, ni manyita offering, ni manyita tithe, agi ni manyita thanksgiving. Maruta matiganite mambararia kurwereta igongona. Ngai maririkane me haria hothe mari makirutira baba igongona riao riroria miturire-ini yao uromohora uromaruta kombo-ini kuria gutari thayo he thayo baba kuria gukinyite muthia heana njira ni ndagutia ni ndakwambararia magithi kwambararia baba mbere yaku o tore Elijah rambararirie magithi guthukangia ngai cia mbari tore Gideon arathukangiri baba itu ciretikirika uromateithia baba uromanekanira haria hothe mari baba ugaga guku kuria kwambara kurutaga baba nawe ni ukurathimaga urokimarathima muno makiria urokimahe hinya urokimahonia urokimatongoria aiko ni maroni mundu enamo baba manini aiko ni makesi eheria makesi mothe ni twagutia na twakwambararia na twakunenehia tukirutira turathime tutue kindu kimwe baba tuonekanire thiini wa Ngai the Ngai muri no mutheru tuge amen amen. Kyogo yale hario hothe uri ogenda kunyitana na ithu kwirutira no wirutire kugera namba icio na nini itu kana paybill number itu ni 41981. Account number no andike sacrifice kana tithe kana offering na ni cigukinya. Thank you rathimo Mama Alvis tuhoere ni tondu wa tai na ni njui Ngai ni aguturathima na ni agutwika wega. Thank you. Amen. Ni wega Pastor Josephine reke tucokie ngatho nundu wa kindu tungiria kana tunginyua. Ni wega Ngai ni twagutia na ni twakwenyiheria muno mwathani. Ni wega ni undu wa mahinda maya Jehova Ngai wa Israeli ni tondu Jehova ni huthirite ndungata ciaku Pastor Monica na Pastor Josephine magatuihurira cia kiroho mwathani na ngoro citu igakena Ngai ni twagucokeria ngatho na ni twagutia na riu ihinda riri gwi kindu tuhaririirie mwathani gia kuhuniriria miri no itu Jehova Ngai wa Israeli twina cai twina mugate tungiria Ngai twacirathima na undu wa hinya wa ritwa riaku Jehova twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo ona twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru twagucokeria ngatho baba ona twakuria mwathani aria matari Ngai ihinda riri Ngai ungiromaririkana no makinyeria utugi waku na wega waku na ni thiini wa ritwa Jesu Kristo twahona tucokia ngatho. Amen, amen and amen. Amen. Ngai wa mwakurathime ithuĩ rĩu nĩ twehingũra harĩa hothe ũrĩ kĩrĩa ũkwĩigĩte gĩa kwĩhingũra rĩu no wĩhingũre na wĩre Ngai thengiũ. Twenda kũrathimana na kambura tũrathimane twenda gũkwĩtĩra mahoya maitũ ma mathiri prayer magakorwo kũrĩa Kawangware ũkĩenda gũka Kawangware umĩte na town woyaga ngari cia 46 ukaigirwo soko waigirwo soko uko hau hena building nene muno ya Tumaini etawa Tumaini ono uya soko ngiuria Tumaini eko okwirwo area kyogo umete na town okuya ngari cia 46 na no wage guthi hau stage ya 46 ikorwa Telcom etawa Telcom how Telcom tiko Kencom eko haria Kencom niho ngari icio cikoragwo cia 46 kana haria railways ni kuona ngari icio namba 46 ethia nginya hau soko Kawangware kiguo ukuigirwo tu hau handu hetagwo soko wa Isaiah 46 waigirwo hau soko ukuria tu nyumba ĩtagwo Tumaini ona waigirwo hau ni umionaga hari ukurugama kiguo twakaribisha muno mweri 4 ni tugakorwo na ihinda riega kuria Kawangware ni tugakorwo na ihinda riuria mahoya maria tukorwo namo o mweri na ndikenda ukamisi karibisha na murata mugoka nake gakaribisha muno makiria we haria hothe uri ukikenda kunyitana na ithuĩ ukikanyitana na ithuĩ ni tugakena kiugo twina mahoya macio na ndukanatire tondu kwina kirathimo kiria Ngai witũ tuharĩrĩirie twakona wa bishop twakona Reverend ni tugakona nduta cia Ngai kuria na ni njui maundu manene
ni magekeka kiugo we karibu sana ugiuka tunyitanire hamwe mahoya-ini maitu makwambiriria mweri mweru wa February. Thank you twenda kurathima na kiugo no turugame turathima ne hwaini wa umuthi andu ndirona muikarire kune haya ndiuka tukurathima na atia riu turathima ne wi haria hothi uri saria mwenzako tutuike akurathima na hwaini wa umuthi turathima ne rathima mundu turathima ne rathima mundu rathira mundu maundu mega turathima ne rathima mundu rathira mundu maundu mega turathima ne rathima mundu rathira mundu maundu mega Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na ukinyagirie wega wake Jehova arogutira githithi giake na atume ugiage na thayo turathime andu a online liu turathima ne rathima mundu rathira mundu maundu mega turathima ne rathima mundu rathira mundu maundu mega turathima ne rathima mundu rathira mundu maundu mega turathima ne Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwaragire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutia githithi giake na tume ugiage na thayo amen twenda kurathima Pastor Monica riu turathima ne rathima mundu rathira mundu maundu mega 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 Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwaragire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutia githithi giake na tume ugiage na thayo riu turarathima our bishop na reverend me haria mari twi hamwe na andu online haria hothe mugwitirorage riu twenda kurathima our bishop na reverend na andu a YouTube turathime our bishop na Facebook turathima ne rathima mundu rathira mundu maundu mega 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 Daddy Jehova arokurathima na kumenyagirire Mam Jehova arotuma uthio wake ukwaragire na gukinyagirie wega wake Daddy Jehova arogutiria githithi giake na tume ugiage na thayo amen God bless you God bless you God bless you thank you tuko tukinyitanira na Sister Ann mahinda macio mangĩ matari kuraya kĩoguo no tũracokereria na ndirona tuko thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Gĩthũrai 44 nĩkuo tũrĩ na maũndũ maya mega ũguo tũramũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ũguo ngĩigua mũrathime tũthiĩ break nini tũracokereria rathimo mũkĩhingũra rĩu no mũnyuaga cai mwĩ harĩa hothe mũrĩ rathimo thank you Ino nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.
itarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho tirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno